ucio ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni agithitie kiene aria makoretwo makimuruta mahitia akiuga matire na muoroto wothe wa gukuria bururi na akiaririre kuomanite na atongoria a muingi kuma kaunti-ini ya Murang'a thingira-ini wa Iregi guku mucii wa Nairobi. Ruto augite ndari na ihinda ria kuhuhania nao ni amu ari na wira ehokeirwo ni a Kenya. Riu augite arenda gugekirwo kigera-ini kia wira uria arutire muingi. Ile kazi mulinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka miwili ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya, so waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu, ama namna gani neguo Maya magithie na mbere nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni anyururite ikinya ria president kugomithanagia atongoria kuma icigo-ini ngurani cia bururi thingira-ini wa Iregi. Akinyiriirie ati muoroto wa Ruto ukoretwo ari kuheana mahaki kuri atongoria acio a matura na niguo magakorwo makimunyita mbaru ithurano-ini iria ciukite. Gachagua heanire ndumiriri ino riria kugomanite na mwahu wa atongoria mwe kuma kaunti-ini ya Murang'a riri nake president auma na mwahu ungi thingira-ini wa Iregi. Today what is happening in State House is pure corruption and bribery. The other day, William Ruto was complaining that members of parliament are asking for bribes. But he is a briber in chief in this country. The other day, he called the people of Kiambu and spent 60 million shillings. A week after, he called the people of Meru, spent another 60 million shillings. Today, he's going to spend 60 million shillings. He's giving people 10,000 each. That is 180 million. When hospitals in Murang'a have no drugs, when people are suffering because SHA is not working, when university students are at home, when students from secondary schools are at home, primary schools are not functioning because there is no money for capitation. All this money has been stolen and diverted for corruption and bribery. And State House has become a scene of crime. Many times people have tried to confuse the people of Murang'a, but they have remained forever focused. These are people who are extremely focused, and they can see through the scheme of William Ruto of trying to create division among the mountaineers. Let our people stay focused. Let our people not be swayed by small money and by bribes that are taking place in Kenya. So what is happening today in State House is a shame. It's a national shame that State House has become the theatre of absurd. Ameba a kiama kia maokiri bururi-ini LSK gitaru-ini kia Rift Valley ni manyitanire na arunao na matabania mururungano wa thayu gukumithia kuragwo kwa muruna wao Chalo Mbobu. Maokiri amarurunganire nginyagia ofici-ini cia maobitha utwiria gitaru-ini kiu iria iri mucii-ini wa Naikuru makienda maobitha ruhonge ruru aria mahetwo wigiririki wa gutwiria gikuo kia wokiri ucio gutigirira ni menjera kihoto. Robert Wamaina ni aratariria. Gatagati ka mucii wa Naikuru ni kuo mawakiri aya matabaniirie mururungano uyu wao wa thayu. Mururungano uyu ukierekera nginyagia wabici nene cia maabitha a utwiria gitaru-ini kia Rift Valley DCI iria iri guku mucii-ini wa Naikuru. Ndumiriri yawe iri imwe ya kwenda ruhonge ruru na thirikari nyene gutigirira kihoto kia wakiri ucio ni kienjeru. We are asking them to hasten the investigations so that they can bring the perpetrators to book, and we are saying that we need to be protected when we are working, because we work for all of us, for everyone, for the members of the public, for even the police officers themselves. We are asking them to protect the lives of advocates. Kuringana na ripoti ya ndagitari munene muthurimi wa miri thirikari-ini niwe ndagitari Johansen Oduor yugite wakiri uyu ahuririirio rithathi 8 mwiri-ini wake ni mundu wari na nduthi kuria rithathi 2 nicio irarutirwo mwiri-ini wake muthenya wa ira, imwe ihatite munyiginyigi-ini. Uyu ari wakiri wi gatũ guku mucii-ini wa Naikuru niwe Kamau wa Mathingira. Nituonete maita maingi mawakiri ni maroragwo na gutikoretwo na njira njega ya ku
investigate ikuici cia mawakiri koguo ni turugamite na tukoga turegete undu ucio tukera thirikari no nginya ma investigate nigetha tuone kihoto hari family cia mawakiri ya maroragwo na ni turugamite kiama kia mawakiri thiini wa Naikuru na Kenya yothe kuga ni turenda kihoto gia family ya Bob Kialo na uria uramuragire anyitwo. Kuringana na riboti ya ndagitari muthenya wa ira yugite wakiri uyu ahurirwo rithathi kuma hakuhi biu mwena-ini worio cierekeirio ngingo-ini na munyiginyigi-ini. Riu thirikari ikiambika uthuthuria matigari-ini ma rithathi kumenya mucinga uria wahuthikire na kihumo kiaguo. My name is Kefa Oira. We are here in solidarity, as it has been said, with Wakili Chalo. The manner in which he was murdered in cold blood. We want to tell the investigative bodies to do the investigations. We want answers. We want justice. Na katiba idumu. Katiba idumu. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie kaunti-ini ya Kiambu na nyumba ya gorofa 3 na iria irathiaga na mbere na gwakwo itũra-ini ria Gufi Gitaru Kabete ni momokete. Nyumba ino yanjiririe gucuha na kuinama kiumia githiru na obitha aria maramataga miako magikinyia na gwathana imomoro idiracokire kumomoka itari rarikia kumomorwo o no kwa munyaka gutire mundu rakorirwo akigurara. Ni mwandiki witu Kiambu Charles Gikuga Kariuki uri na ici. Nyumba ya gorofa 3 na ira irathiaga na mbere gwakwo itũra-ini ria Gufi Gitaru Kabete ni momokete. Forums cirathie cirakorwo itirahota kuhold weight ire rari iguru. Tugietereire niguo thirikari igitwire what next tono nio makiri na site iyo kuringana na murakimiona site ni hingitwo igakuwa declared a crime scene or an area of special interest by the government. Nyumba ino yanjireirie gucuha na kuinama kiumia githiru na obitha aria maramataga miako gwikinyia na gwathana imomorwo. Nyumba ino kuma ria yanjirie gucinkire ni thiku 3 na tutionete mundu ungiuka atwire uria kurathie. Turona wa engineer magioka magathie magoka magathie riu turarigwo atiriri ithuĩ tuguthie kwiu. O mibango ya kumitharia na guthamia aria makuhiriirie makieherio ugwati-ini githiaga na mbere. Nyumba ino iramomoka no gutire mundu ugurarite. Tugietereire riu magioke riu magiturutire mucibi ucio makiohete hau thutha wa gutwahakikishira ati twi salama tungicoka nyumba-ini citu. Riu yathanitwo yothe ithario na mwene kuihuria weru marua ma waki wa nyumba akirumirira watho na mitaratara ya miako kaunti-ini ya Kiambu. It's advisable na mundu agiaka at least ugeta engineer ni kuri engineer a thirikari at least magakurorera mwako tondu riu hathara ungitara hathara iria mundu uyu athie ni hathara nene muno na ni hathara ingira honokire ta korwo ni arari na experts mangira muroreire mwako ucio. Yeah. Handu-ini ha Inoro FM kuma Gitaru Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Aikari arwai guku mucii wa Nairobi ni mathingatitwo kumatia thiriti yao na maobitha borithi muoroto-ini wa kugacirithia ugitiri matura-ini. Ni ritana rikitio ni gikundi kiria kinyitithanagia muingi na maobitha borithi hindi ya mucemanio na aikari mwena ucio. Mucemanio uria urehete hamwe maobitha aya, atongoria a muingi o hamwe na muingi. Atongoria aya a ruhonge rwa community policing magikinyiriria bata wa wira wao gukuranagwo ni thirikari kuona makoragwo mari gituge gia bata hari ugitiri matura-ini. Turutaga hamwe na thigari, tukaruta na OCS na OCPD, tukaruta na DO na mashifu, ni turutaga nao wira na ni tutwaranaga wega. Koguo gitumi gia guthie police station ciothe ni guka niguo tucemanie na utaru muthe ni twaheana nginya certificate. Kwina training rari KICC nicio twaheana nginya certificate tukimenyanaga na andu itura riri niguo tuone ura tukurutithania no wira. Sasa hapa tumekuja ili tuweke uhusiano nzuri katikati ya hao watu vile tumeongea, na zaidi ya hayo insecurity ambayo iko hapa Ruai ipate kuisha, na kama iwezi isha ipate kuwa reduced kwa njia ya kupeana information. Yetu ni kuona kusema, na kitu tunasaidia polisi ni kitu inaitwa information, na pia tutofautisha kati ya information na vitina. Mimi nilishachambua ile budget, inakuwa na pesa zimetengwa za community pesa mingi sana. Hizo pesa tungetaka kujua
Hii pesa ya community policing na inasomagwa kwa budget kwa National Police Service, kwani hii pesa inaendaga wapi? Kitu ambacho tunaweza hitaji tu kwa serikali yetu tukufu ni ushirikiano tu na utambuzi. Tukishirikiana kwa karibu, manake uhalifu tumeupiga. Hata kama tunafanya pure, rais anafaa atukumbuke, ajue security ya community policing iko juu sana, hata juu sisi ndiye tunafahamisha mapolisi ni nini inaendelea mitaani. Borithi mwena wa Narok ni maikitie ngono ekwirwana thutha wa kuhofanĩrio mari na indo cia wici. Na ndomereri ya borithi ugite ekwirwa acio manyitĩirwo matũra-inĩ ma Toto na Majengo thutha wa gukunyarirwo ni muingi. Wanyuki wa Bogwa ni aratarĩria. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde munini wa munene wa borithi kaunti-inĩ ya Narok Nicholas Kipkorir augĩte maabitha borithi makunyairwo nĩ muingĩ kũrĩ na andũ marendia TV mwena wa Toto taũni-inĩ ya Narok, na muingĩ wekwĩra na kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi arĩa nao matanarĩa marĩgu na gũikia andũ aya erĩ ngono, na thutha ũcio gũikia angĩ erĩ ngono mwena wa Majengo kũrĩa maikaraga ta ũrĩa atarĩirie. Our officers receive information from members of the public that there were some suspects who were selling a TV at a Troy price. They alerted our officers, who responded swiftly, moved to the site and arrested 2 suspects being in possession of the TV. The 2 suspects who were arrested led our officers to their residence, and on arrival, so many other items were discovered in that house. One of them was a neon mobile phone, a complete broadcast, assorted items, among them one MacBook laptop, among other items. Niugite mwene indo ici cionekire ahurire riboti mweri 10 uyu na kuga andu aya nimegukinyio igoti-ini umuthi. He was called. On arrival, he positively identified the TV, the complete broadcast and the neon mobile phone. 8 suspects will be arraigned before Narok Law Courts. Jenny Biaki ule niwe mwene indo ni acokeirie maabitha borithi ngatho na gutariria ule indo ciake ciairwo. Sasa kuamka asubuhi ndio fungulia watoto waende shule, kwenye walinikongea mlango nikapata sina vitu kwa nyumba. Wakati nipata mlango ikiwa wazi, kauliza msichana alikuwa kwa mlango, wewe ndio umefungua? Mwenye alikuwa ananiamusa akaniambia sio mimi nimefungua, nimepata mlango ikiwa wazi. Sasa nikastuka kuangalia nyuma, nikapata hakuna TV, hakuna gasi, hakuna masimu. Ndio nikaanza kutoa nduru, majirani wakamuka, wakakuja, nikawaambia bila nilikuwa nimelala, nilikuwa nasikia vibaya. Ndio nikapeleka nikaripoti vitu yangu imeenda, ofisa wakakuja wakaangalia. Ndio sasa uchunguzi ilikuwa inaendelea. Giripotera mucio gotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa no Wanyuike wa Bogwa. Thutha wa gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kĩarĩe-Badilisha gũtũngio ciũria nditũ ciĩgiĩ wandĩkani wa arutani a natharĩ ECD nĩ mbunge ya Senate, arutani a rĩu nĩ meteteire makiuga thirikari ya mandĩkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkundi kĩa arutani akiugĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ yarũmĩrĩirwo makĩandĩkwo wĩra na magĩthũrimirwo maratathi mao. Nĩ Peter Mwangi ũratarĩria. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kĩarĩe-Badilisha gũkĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo wandĩkani-inĩ wa arutani a natharĩ, arutani maugĩte mandĩkirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda rĩu rĩa gũtwandĩka nĩ twabietirwo nĩ Public Service Board na tũgĩtwara documents citũ ciothe, that is professional and academic documents, na tukiandikwo na mundu wothe wandikirwo ni akorirwo ari registered na TSC number. Koguo we are qualified teachers na turakenera wira uyu witu tukiuruta. Ndeto yo tutinaigwa tukenetie ni tondu ni tutrainite na ni turi na TSC number. Thini o mwe witu ena TSC number na ni twandikirwo ni kuhitukira qualification cia mundu akorwo ni ta certificate akorwo ni diploma. Koguo mundu aheirwo wira kuringana na qualification ciake na ni tutrainite tarimo ICD. Na koguo no njuge county government ni tuteithĩtie ni tondu tene tutioetwo ni county government, no kuma riria yatuoire ni tuiguaga tukenete tukiruta wira ucio. Tucerete mathukuru-inĩ matiganĩte ma ECD kũrĩa tũrakora arutani aya marĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ magĩtarĩria ũrĩa o mandĩkirwo wĩra thutha wa gũthũrimwo. Patricia Gakuo kuma thukuru wa Kimaru, Marina Merimaina ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa ritaya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, arĩa nĩ amwe a arutani aya. Matarĩria atĩ thutha wa kũheo wĩra nĩ thirikari, ona mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie, amu rĩu nĩ mahotaga gũtũngania mabata mao ma o mũthenya. Matuoyo ni county government of Nyandarua, miturire itu ni cenjetie. Mbere yo twarihagwo ni BOM na twarihagwo mbeca nini muno, mbeca ũtangĩahotire gũthomithia ciana nacio, mbeca ũtangĩahotire kũfeed family yaku nacio. No rĩu kuma tuo ni county government of Nyandarua, miturire itu ni ambatĩrĩte, tugakena, tuka join SACCOS,
tukagia na maundu manene na maundu muturire witu rathi ugacirite. Maisha maitu ni macenjetie muno ni tondu salaries thiini wa Nyandarua county iticeragirwo, koguo mundu ni akoragwo ena mwihoko na mbeca icio muno, tugateithika thiini wa micii itu, ona tukahota ona ithui kwandika andu thiini wa miturire itu, ona magateithikira through kindu kiu kinini tuheagwo. Ni tuteithĩtie na program ingi raumire iretwo EIDU, koguo mwana agakorwo ari digital, akagĩa na digital learning, na kuringana na uguo ni turona ni rathie na mbere na gututeithia wega. Oho mugite thirikari ni yarire mibango mega ya kugacirithia githomo kia ECD o ũndũ ũmwe na gukinyaniria tabarĩra cia waki wa irathi miena itiganite ya county. Ngiriboti Inooro FM kuma county-inĩ ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Na aikari a matura ma Nagara, Nyamuna na Kibiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya mũhuro rĩu nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa barabara iria ituĩkanĩirie matura macio gwĩkĩrwo maramu. Ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ĩkũmahũthĩria mĩthiĩre. Nĩ bara ya ũraihu wa kilomita 3.2 na waki wayo ũratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa waki wa barabara cia matura KERA, makiuga nĩ megũgunĩka gũkorwo makiumĩria magetha mao na njĩra hũthũ rĩu. Kĩnũthia wa werũ kuma Nyamuna Kĩbirũ, na ndĩtũkenete mũno nĩ mũhecimiwa witũ Njinji Kagombe ũtũthondekera bara nĩ tondũ tũhote kumĩria magetha maitũ, macani, iria, ona arĩmi arĩa othe marĩmaga makorobia, kũrĩa angĩ marĩmaga ndũma. Rĩu mĩthiĩre nĩ ĩkũhũtha na nĩ tũrakenete twĩ njamba njĩthĩ nĩ ũndũ wa mũhecimiwa bado gũtũririkana tũkona mawĩra, nĩ tondũ rĩu nĩ tũkoretwo twĩ aido ihinda rĩrĩ kwĩna riũa tondũ gũtikĩrĩ na macani tũrĩkĩtie gũceha. Njĩtagwo Wangari wa Mbire kuma itũra rĩa Nyamuna. Thĩna witũ nĩ booster. Tũngĩherwo booster rĩ no ĩtũteithie. MP witũ booster ĩrĩa ĩna haha rĩ ndiratũteithia, na thitima watwĩrĩte nĩ ũgũka gũtũcenjeria ndũrĩ wacenjia, tondũ kabura kaira nĩ kũra ciũraga. Twagũthaitha tũthondekere. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Mwaura. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa bara ĩno ya Nyamuna Roi, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩthondekwo. Bara ĩno nĩ ĩrarĩ na marima mũno, gwata ningĩ nĩ ĩrarĩ na mĩtaro. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda twĩkĩrwo nĩ tũroria bara ĩrĩa ya Roi ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami, nĩ tondũ nginya yo nĩ njũru biũ. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 11. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 1. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kiabu Kabete wa Karoli. Murang'a ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu
na Mwaikara. No one time if you not going away. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruine. Ona kana tuikania weroni haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not going away. Watch a smile on the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko rino. Tugi Shua. Love you. Ugitiri no uthiri mwega wa farafara ukirehero ni Inoro FM. Ndoire nguhete uhoro we muhuthiri wa farafara uthiaga na ngari no ngariganirwo ati onawe uthiaga na maguru urio muhuthiri wa farafara ona nie rimwe ni ngoragwo na ithero na ndithekaga niwe ati riria urathie na maguru farafara-ini wagirirwo kugerera mwena worio wa farafara uguo niguo kuri wagirirwo ni gucemania na ngari imwe kwa imwe no ti ngari ekumaga na thutha no anyita kwi hindi gukinyaga ngari igakararia uria uramitwarithia na koguo ikumite na mbere ni
ukuhota kumiona kuri oro tene no menyo uri ukumieherera niguo ndigakuguthe no engikorwe kumita na thutha wahota gwikora hatikaini ungihotire gwithema korwo hihi ni ukugereire mwena uria wagireire wa barabara ni wega umenye ati maundu manini maria tuhuthagia nimo matuikagia gwatini tungiaga kumakua na uritu na no matohonokagia kogwo gwatini hindi iria twamakua na uritu kogwo tigirira ni wagerera guoko gwaku kwa urio hindi ciothe urathie na maguru wi guku bururi-ini wa Kenya. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi twara ngari yaku na njira iria yagiriire njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Tu ati ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyĩrĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Showa Tago fantastic rago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond Virginia USA. Tago wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago joki aliye. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefaya kuma Boston Massachusetts. No turatwikania. Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa. Magaridi jugo na karibu maigi. Kada thima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Umaruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Kurasa kukusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi zirana zopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana kwe mlevi niumbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mzito naishi wapawa. Na nilikuwa nimewawarn. Kurasa kukusifia
matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa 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 naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matai mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, we mlevi niumbe yumbe njia, kwa maana kukuibia dia. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa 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 naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria, o kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM, shesheni yakwe. Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia nipe sana, Mboso yumbe njia. Ero rwitagwo Pawa arwa kinya ndeka 36 icio nicio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini. Good evening, karibu sana tucwacwe tu hamwe muthenya mwega wa Friday. Friday ya tariki 12 mweri wa kenda mwaka wa 2025. How you doing?
22989 Inoro KE Juguna irimu official Karwimbo ari gatagate gakore gutukinyira tuigue wega muno muthenya umwega wa Feel Good Friday. You're welcome. Ni jitagwo Juguna wa irimu. Jitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimia omwe wa koroterwo ciana ni kuihangira. Wanyua kine. Wathufini. Ni woka. Me is here. You is here. And I am very happy. And how is home? Home is well. Mutumia ari hau. Na twana turi okuo. Na andu aingĩ arĩa twagĩire nao kĩmera kĩmwe wa irimũ ri. Hĩndĩ wa irimũ aciaragwo ri nĩ kwĩ na atumia o kahĩri ũgwitũ ũguo magĩaga twana kũu gaspani gata mĩeri ĩna ri nĩ kwĩ na twana tũrĩa ingĩhota gũtara ta 10. Na mababa mao nĩ muoaine. Nĩ tũyaine. Na mũthia nao thimbi hamwe. Hawana. Amwe no magakũra kidogo. Okay. Mugiugaga nĩ arika rĩmwe. Ati nĩ handũ mwagĩkirire mũgĩgĩcira. Hawana. Mũgĩgĩkiuga rĩu itũra rĩrĩ ritũ rĩa ya kũhuka. One ho. Rĩu rĩ. Ene twana tũu aingĩ rĩ majority yao rĩ rĩu ndagĩka teno nĩguo ndĩrona atĩrĩrĩ meharĩrĩirie rĩu gũciarĩra twairimũ twao we mwena waku ikaire atĩa mũthuri niĩ rĩ nĩũgĩtona meharĩrĩria macio niĩ rĩ gũciarĩra twairimũ wanyita ni wa mahĩtũkire rĩu niĩ rĩ wakĩharĩrĩria gũciarĩra twairimũ rĩ na niĩ ndĩraciarĩra wacera wanyita kweri ũrĩ mbere niĩ ndĩkĩrĩ kĩmera kĩgima mbere ũrĩ mbere na rĩu rĩrĩ mareharĩria wa irimũ rĩ niĩ ndĩreharĩria ũndũ ũngĩ rĩu rĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ ndũkanjĩre ũrĩa ndĩreciria ndehĩtirie atĩrĩrĩ nĩwona gũkũ kambuni ĩno ndĩrĩrũgagĩrĩra mwaka ũmwe ũyũ ũngĩ ngathi paternity ona we na nyoks kama ũguo nyina irimũ atautaga wĩra gũkũ no mũthingithie ceceni Konyina irimũ nĩwe wĩkaga kĩrĩa rĩ nĩwe tuge nĩwe wĩkaga kũrikĩria arĩa ati ũgacoka ũgacũa acoke mumane thutha mũgĩthiĩ maternity na paternity mwaka rĩ mũgũthingithia ceceni aca mwaka ũyũ tũtithiĩte mwaka ũyũ no wona no kona guo ũngĩ nĩ arĩ no ũmenye ngwĩre ũndũ ũmwe nĩwona atimia atimia nĩ metagwo semina o ũguo tũtoĩ tauga wega atimia rĩ nginya atungatĩri nĩ mabangaga semina ya atimia maita ta matatũ mwaka na ya athuri ũkaigua yoka ta rita rĩmwe harĩ mĩaka 5 tondũ angerĩa ĩrĩ gwanga nĩ ĩrĩa yarĩ na JJ na Pastor Ben na nĩ harĩ ĩngĩ ĩtĩtwo nĩ ya Wangũkũ harĩa Keno twathiire kũrania gatagatĩ ka Gachagua na Uhuru no Kingpin ya Wangũkũ rĩ ya Wangũkũ handũ ĩtuĩke semina ya athuri rĩ ĩtuĩke semina ya athuri rĩ kũinagwo nyĩmbo cia mĩhĩrĩga 9 na mũndũ ũrĩa mendete guest rĩ nĩ Maina Njenga okay tũtiaumire kuona mataro megiĩ athuri hawana Umire kurukeina nyĩmbo cia thai atimia mathiĩ matiĩkaga ũguo apana atimia mathiĩ makaigwo horo makonio gũtuga athuri magaikario thĩ hagoka andũ very successful in marriage na angĩ mafĩrĩte success in marriage maanishaga longevity mũndũ maikaranĩtie na mũthuri wake for so long despite challenges ugakora mũndũ ahikirio nĩ mũthuri arĩ mũtongu agĩcoka hihi akĩgĩa na accident akĩonja
na bado ndamutigire muthuri ungi twaina ngeina anjirire atiriri riu hau nyambe ngutue nigetha nyite horo wa longevity no me consider wegega aranjirire atiriri maikarite na mutumia wake miaka 22 no rite maita 21 o mwaka ni thia midi kwa no mwaka uyu atathiite midi na ndari aratuikania mwaka ndukihwite riu ri longevity ri na ndiamuria atiriri ta thiko cigana gate thiko ciao mjusi ukutawa nä gå mä ri teno arä ndå må timia å raga gacoka kwao ona okay nä oä athuri arä a mokaga na må thuri wake na nä oä procedure ä rä a mageraga na ithe å guo nä amenyaga athuri aya erä moka rä ona atekete å ndå å rä kå kana å rä kå rä nä akwambä rä irie gå thambia ciana angĩigua na amenyaga atĩrĩrĩ amenyaga nĩ ekũgĩrwo erwo nĩ ithe atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũngĩrĩre cukari na ũkĩ na ndere igwa iria ũnjikĩrie ndĩrĩ-inĩ ndĩciĩkimĩre ho oneho kwanyũ ngĩgwo mũthuri auga ndĩciĩkimĩre ho ũkamenya harĩa athuri arenda kũhagĩrĩra kĩ kamũratina oneho rĩu rĩ atimia mathiĩ rĩ nĩ macemanagia na andũ tacio makoretwo na challenge kĩhiko-inĩ na makaria na nĩ maragĩrio rĩmwe nĩ metaga nginya mũthuri amarĩrie hau nĩ nyonaga mũndũ ta rĩrĩ ta Pastor JJ JJ gĩtahirĩ nĩ athiaga na ũkona nĩ arĩria atimia na akamarĩria na ũkona biũ he speaking a lot of sense ũkona mũtimia ũngĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio rĩ mũthuri wake kũna rĩ nahota gũikara nake nĩ agũikara nake nĩ hinya mũno ũkore ithuĩ athuri twethete mũtimia atwarĩrie atĩ twĩna semina tũrarĩrio nĩ wa mũratha tũrĩ athuri atĩ wa mũratha arĩ gwĩtagwo wa kĩama nĩ ũrĩkũ atĩ ithuĩ athuri a kĩama mwaki wa rware nĩ twacemania tweta wa mũratha na wa kĩama matwarĩrie harĩ mũtumia mwerũ ũguo mũbithi waragia ũguo igomano-inĩ icio cia na nĩ ndĩramuonete gũkũ mena Kuria ũrĩa mũceke mwerũ ũcio mwerũ ndĩramuonete hana Jeff Kuria akĩgeria gũtwarĩria no ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwacua nĩ atĩ sisi wanaume masikio tumeyatia nta ndio nta ya kanumba hatusikii ng'o atimia matimaidaga gwĩta mũthuri successful in marriage na nĩ methaga rĩrĩ nginya nĩ kũrĩ coaches mokaga kuo akũma coach tũmaũndũ twĩgiĩ wendo na twĩgiĩ bedroom ĩ ũgakora nĩ matarĩrio atĩ nĩ ka Dr. Ravu Karoko arabu especially irĩra icio rĩ cikĩheo atumia rĩ cirivũvaga ũhoro wa mwĩhumbĩre ũgĩkoma nĩmekwenda merwo mũno nginya ũhoro wa rĩrĩ gwĩkĩra kanyamũ kĩongo ũtige kũhe mũndũ njuĩrĩ harĩ ndĩ maroraga rũgito harĩ ndĩ mũtimia aroraga rũgito nawe rĩu mũcorete question mark harĩ ũndũ mũtimia wone kũnja ũguo acorete question mark rĩ kũringana na ũrĩa gĩtanda kĩigana rĩ nawe ona ũtendete gũkoma ũguo rĩ ũcoraga o tayo ũgacoka rĩrĩ njuĩrĩ cikorwo cirohirwo taira na arohirwo kĩnyamũ kĩhana gĩtara ona hagurumũka arĩ ndũkoraga akũharũkĩtie pici maniũrũ ũrotaga ũngĩnyua bĩgi na nĩ pici arabu rĩ harĩ ingĩ matumagwo ndaihu ta mũkwa akomete o kũrĩa no ũgĩũka toro rĩ we nĩ agũkomete rĩu athiathia rĩ ndanarika kũgucia mũrigo agatiga ũcorete
agatiga corete rwona uria atimia maragira ngo uria mamba kwarira mukwa agacoka kaigirira ngo ukoraga arite piece uguo riu nawe ugokoga komera ta ngo agacoka ringi ni arenda kuma oke mwena uyu riu akiuma mwena uria warugito ni getha oke acomoke wetu silipa ri agakuha mumero na njuire icio ona mugikeri hicio na mwiranaga atiriri mwina kana kanini biu karakomo hau gakomaga gatagati mukahehanirira tutigokerie mwana ugokira we wega nake agokira mwikorido ona mwana acuhite na ona wewe party life coaches ona wewe party ya riri riu ohana tare wengo nako kana manikari gatagati kanyu ni takajoherera ni merwo life coaches ri mamere nginya reto cia njuire iriko icio ona ugurumukaga na wigwaku ukarigwo mundu na njuire-ini tawe hithite githaka uracuthiririo wone muraire nau ari undu ungi njuguna atimia magithie gukucwo uhoro wa life reke ona ithuĩ rimwe tugakoragwo twiritwo ni turathie handu tondu kuri change ungikora mucie na mutimia waku he wambe ume ari ndi wa boina mathiete makero atiriri ati muthuri ni nda pole dance ona pole dance kale gagatingi ale karabu kahingũrĩtwo na hau na nĩgakona pole dance athuri aingĩ nĩ magĩthiaga kuona ũkũtio kakĩũria na no kaũndũ kega ũkĩrorera kega we live coach ucio wao na ndiamwendire ri okamorire na athuri anyu maceragĩrwo kũ atimia othe makia kanua ale mukaora hingũrirwo na haha aka restaurant gwa Karusi kwĩna pole dance makĩrwo ona ũngĩgĩ pole dance gwaku mũciĩ we ndũmũinire ũguo mairagĩrwo kũrĩa magĩkĩonererio hanini no ti mũno ndakorire mũtĩ wa ĩrio nyũmba waboina aharũrũkire kumana gũkũ igũrũ ngiuga ngai ũnĩ ĩita Ruciaro rwa marũa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe atiriri afitha mihang'o ino mwino ya kurora migunda ya kahua ni yaki ni ya bata muno tari ruraya ni magathikite watho uretwo European Union Deforestation Regulation EUDR marenda kahua gothe gakorwo kari gatheru gatigakorwo kari mitwo mitito-ini iri thukangitio na gakorwo kandikithitio ria gubatie macio mothe magiaga no tuthukie thoko nene muno ya kahua gaitu makiria ma gicunje kia 55 gia kahua kendagio ruraya na gakarehera bururi makiria ma ciringi bilioni 90 hari mwaka ni ndanyita riu bas twanyitanira ni tukugitira thoko itu tugie na thogora mwega na tugitira bothi witu Murimi ririkana ati EUDR titho yaku ni njira ya kugitira thoko na maria maturigiceirie ni tunyitanire hari kugitira thoko ya kahua gaitu ndumiriri ino wareherwo ni thirikari ya Kenya kugerera ruhonge rwa urimi na irio ni ruo AFA. Riu tuna ndagika 10 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini thiini wa ndagika ici 10 tugutware mwe kwa mwe nginya kwa Galana Energies. Ari tondu Galana Energies ni marakungwira miaka 25 yo tungata magikwenderia maguta kuma kimera kia Delta gukoguo oginyagia Galana Energies. Aniwe gangikwire ati hari kundu kuria unginyua maguta maria mari magikiro kia iguru muno guku bururi-ini Galana Energies ni top niki ani tondu Galana Energies ona nio makoragwo mena kandarathi iria cietagwo cia G2G government to government uguo ni kuga ati thirikari ya Kenya igika kindu gigwitwo thuguri na thirikari cia mabururi maria mangi gutonyia maguta guku bururi-ini kambuni ya Galana Energies niwe koragwo igitonyia maguta macio guku bururi-ini ino ni kambuni ya guku Kenya
ende ino ti bururi ya ugeni. Galana Energies kwa ihinda riu ria miaka 25 marakuririkania ati gutiro ndume hitite gutire undu ono mwe mehitite angikorwo tigo gutungatira wega gukwenderia maguta ma gikiro kia iguru na iguru rioguo magacoka makehita ati nimeguthie na mbere na gukunengereria nginyagia motungata ma after sale uguo ni kuga ati ni kuheo motungata ma kindu gigwitwo thutha wa thuguri yaku ya maguta ugacoka kanengerwo motungata mangi maria unengeragwo gutari na marihi. Motungata macio ni kiheri ni maingi maria mundu anengeragwo hindi ria arikia kugura maguta, kana ni veturu kana ni dithuru kana ni maguta hihi matawa, ani gucoka utungio motungata maria metagwo after sale services. Na hwaini utoturio na iheo ciaku ciakuma kwa Galana Energies ni wega twire gatagati ka motungata maria maheanagwo ma after sale utwire ta motungata meri maria mundu aheagwo gutari marihi thiini wa kinywiro kia maguta kia Galana Energies. Ucoke unyitithanie na maritwa maku, namba yaku ya thimu na namba yaku ya kivandi, utwire #229 ithio tukunengererie kindu gigwitwo iheo. Gatagati wacio ni fuel voucher, kindu gigwitwo mutungi uria witagwo wa Meko wa 6 liter. Ona toguo wika no ukiri na mweke wa kunengererio kindu gigwitwo lubricants cia kuma kuria kwa Galana Energies. Ane gatagati ka iheo ingi nyingi irio ranengerwo kuma kwa Galana Energies. Atwire horo wa kindu gigwitwo after sale services iria iheanagwo gutari marihi kwa Galana Energies. Utwandikire #229 ithio na ithio tugwitire iheo cia kuma kuria kwa Galana Energies. Riu tuna ndagika kenda tu itigaire mbere ya thaa 11 hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Round 1. Round 1. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kumarushia rwa marwa. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Weke hoti Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Maria
gũgũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Orogosho, we Jehova, mobi wako na utheri wakwa, wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro. Owe nĩwe mũrĩithi wakwa, ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa, ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku. Orogosho, we Jehova, mobi wakwa na utheri wakwa, wega waku nĩ ũtiganĩte ngoro. Owe nĩwe mũrĩithi wakwa, ona mũtongoria mũtũrĩre wakwa, ũndoraga ta kĩhũma kĩa ritho rĩaku. Marĩtwa mothe mathakare maku Poliana Wambo. Tuna ndagĩka ithatũ tu itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ tũgũcokia rĩngĩ kũrĩa kwa Galana Energies. Nĩ tondũ Galana Energies nĩ tũgũkũhutĩirie atĩ nĩ rakũngũĩra mĩaka 25. Nĩ rakena mũno hĩndĩ ĩragũtungatĩra, ĩgakũnengereria motungata maigana kwa igana, na toguo wika ona ĩkerutanĩria makĩria gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wanengerwo nginya motungata marĩa metagwo after sale services. Gatagatĩ wamo nĩ gũthimĩrwo ta mĩrukĩ, gatagatĩ wamo nĩ ta gwĩkĩrĩrwo maĩ ma waipa, gatagatĩ kamo nĩ ta gũthambĩrio gĩcicio, gatagatĩ kamo nĩ ta kũrorerwo kĩndũ gĩgwĩtwo wĩiro, gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ. Mau mothe maheanagwo gũtarĩ marĩhi kũrĩa kwa Galana Energies. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Galana Energies nĩ marenda gũkena nawe. We ũtwarithagia ngari, we ũtwarithagia nduthi, ona ningĩ we ũkoragwo ũkĩgũra kĩndũ gĩgwĩtwo nginya maguta marĩa makoragwo marĩ matawa. Nĩ ũrakenererwo mũno nĩ Galana Energies. Nĩ tũgũgĩkũrĩtie gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ marĩa maheanagwo kũrĩa kwa Galana Energies marĩ ma after sale services. Na watucokeria tuona ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ. Gatagatĩ ka andũ arĩa matũma ndũmĩrĩri icio nĩ mũndũ gwĩtwo Alice Wanjiru na mũndũ gwĩtwo Lincoln Migwe, Faris Maina, na of course mũndũ ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo ũcio ndaugĩte marĩtwa make. Mũndũ gwĩtwo Samuel Njue nĩ kugĩte gũthambĩrio nginya gĩcicio. Nake mũndũ ũngĩ wĩ hau nake ndaugĩte andũ arĩa mataratũma marĩtwa mao, ona tũkĩendaga ona ũkĩmenyaga maũndũ mau mangĩ mothe, no tũkaremwo gũkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo hamper ya kuma kwa Galana Energies. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Harriet Kamau na mũndũ gwĩtwo Moses Kago arĩ wahotani ya gift hamper cia kuma kũrĩa kwa Galana Energies. Mĩaka 25 ya ũtungata, tũrakũririkania keep moving. Twambe tũigue matemo mũjuri. Twambe twamũkĩre matemo mwanake. Rĩu twakĩrĩkia ũguo rĩ, oneho tũkĩendere tucoke gĩthaa kĩa kerĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM.
Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 11 aikari a Rwai gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩtwo kũmatia thiriti yao na maobitha borithi muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩgacĩrithagio nyitanĩri gatagatĩ ka mũingĩ na maobitha borithi hĩndĩ ya mũcemanio na aikari, na nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maobitha borithi, atongoria a ikundi cia mũingĩ o hamwe na mũingĩ, na atongoria a rũhonge rũrũ nyitanĩri wa borithi na mũingĩ nĩ makinyĩrĩirie bata wa wĩra wao gũkũranagwo nĩ thirikari, kuona makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ ũgitĩri matũũra-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ, mũingĩ ũgĩthingata maobitha a kĩũgitĩri kũgacĩrithia mĩriũngo kũu matũũra-inĩ. Tũrutaga hamwe na thigari, tukaruta na OCS na OCPD, tukaruta na DO na macibu, nĩ tũrutaga nao wĩra na nĩ tũtwaranaga wega. Koguo gĩtũmi gĩa gũthiĩ police station ciothe nĩ gũka nĩguo tũcemanie nao. Ta rĩu mũthĩ nĩ twaheana nginya certificate, kwĩna training ĩrarĩ KICC, nĩcio twaheana nginya certificate, tũkĩmenyanaga na andũ itũũra rĩrĩ nĩguo tuone ũrĩa tũkũrutithania nao wĩra. Sasa hapa tumekuja ili tuweke uhusiano nzuri katikati ya hao watu vile tumeongea, na zaidi ya hayo insecurity ambayo iko hapa Rwai ipate kuisha, na kama iwezi isha ipate kuwa reduced kwa njia ya kupeana information. Yetu ni kuona kusema, na kitu tunasaidia polisi ni kitu inaitwa information, na pia tutofautisha kati ya information na vitina. Mimi nishachambua ile budget, inakuwa na pesa zimetengwa za community pesa mingi sana. Hizo pesa tungetaka kujua hii pesa ya community policing na inasomagwa kwa budget kwa National Police Service, kwani pesa inaendaga wapi? Ameba a kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ manyitanĩire na aruna ao icigo-inĩ ingĩ na matabania mũrũrũngano wa thayũ gũkũmithia kũragwo kwa mũruna wao Chalo Mbobu. Mawakiri a marũrũnganire nginyagia wobici-inĩ nene cia maobitha a ũtuĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley iria irĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, makĩenda maobitha a rũhonge rũrũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩria gĩkuũ kĩa wakiri ũcio gũtigĩrĩra nĩ menjera na njĩra ndikĩru. Robert Wamaina nũrĩ na ici. Gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru nĩ kuo mawakiri aya matabanĩirie mũrũrũngano ũyũ wao wa thayũ. Mũrũrũngano ũyũ ũkĩerekera nginyagia wabici nene cia maabitha a ũtuĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley DCI iria irĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ndũmĩrĩri yao ĩrĩ ĩmwe ya kwenda rũhonge rũrũ na thirikari nyene gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa wakiri ũcio nĩ kĩenjerwo. We are asking them to hasten the investigations so that they can bring the perpetrators to book, and we are saying that we need to be protected when we are working, because we work for all of us, for everyone, for the members of the public, for even the police officers themselves. We are asking them to protect the lives of advocates. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ mũnene mũthũrimi wa mĩrĩ thirikari-inĩ nĩwe ndagĩtarĩ Johansen Oduor, yugĩte wakiri ũyũ ahũrĩrĩirio rithathi 8 mwĩrĩ-inĩ wake nĩ mũndũ warĩ na nduthi kũrĩa rithathi 2 nĩcio irarutirwo mwĩrĩ-inĩ wake mũthenya wa ira, ĩmwe ĩhatĩte mũnyiginyiginĩ. Ũyũ arĩ wakiri wĩ gatũ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe Kamau wa Mathingira. Nĩtuonete maita maingĩ mawakiri nĩ maroragwo na gũtikoretwo na njĩra njega ya ku-investigate ikuũ icio cia mawakiri. Koguo nĩ tũrũgamĩte na tũkauga nĩ tũregete ũndũ ũcio, tũkera thirikari no nginya ma-investigate nĩgetha tuone kĩhoto harĩ famĩlĩ cia mawakiri ya maroragwo. Na nĩ tũrũgamĩte kĩama kĩa mawakiri thĩinĩ wa Naikuru na Kenya yothe kuuga nĩ twenda kĩhoto gĩa famĩlĩ ya Bobu Kyalo na ũrĩa ũramũragire anyitwo. Kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ mũthenya wa ira, yugĩte wakiri ũyũ ahũrirwo rithathi kuma hakuhĩ biũ mwena-inĩ wa ũrĩo cierekeirio ngingo-inĩ na mũnyiginyiginĩ. Rĩu thirikari ĩkĩambĩka ũthuthuria matigari-inĩ ma rithathi kũmenya mũcinga ũrĩa wahũthĩkire na kĩhumo kĩaguo. My name is Kefa Oira. We are here in solidarity, as it has been said, with Wakili Chalo. The manner in which he was murdered in cold blood. We want to tell the investigative bodies to do the investigations. We want answers. We want justice. Na katiba idumu. Katiba idumu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na kĩama kĩa ODM rĩu kĩrenda kĩama kĩa UDA gĩkamanyita mbaru ithurano-inĩ nini cia wodi ya tauni ya Narok. Mũikarĩri wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Narok Kazaroho Torome augĩte kuona ũrĩa warĩ mũjumbe
arĩ wa kĩama kĩu harĩ bata manyitwo mbaru muoroto-inĩ wa kũmatia thiriti ya ũrũmwe wa kĩama kĩao na thirikari. Ningeomba kusema kwamba Narok tunajua kwamba kiti cha Narok Town ilikuwa ya marehemu Kudati ambaye ni mwanachama wa ODM. Sasa ningeomba kuelezea Raila achukue jukumu kubwa sana kuhusu Narok, kwa sababu Wamasai wa Narok hawajaona faida ya broad base, na sasa tunataka broad base ioneshane katika Narok. Na ningeomba broad base government, if it is a genuine broad base government, waweze ku withdraw watu wa UDA, candidates wa UDA, alafu candidates wa ODM abaki akiwa ndio candidates wa ODM yatachukua hiyo kiti ili aweze kungangana, kwa sababu sasa sisi ni broad base. So sio vyema UDA waanze kuinterfere na hiyo kiti, ni vizuri sana waachie nafasi ODM. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Nejo ine kuri hindi ukinyagirira ukagia stressed cigakuingira ukarigwo no gukomba tondu ni urabatara ngombo ya naihenya ukahurira andu ari othe makurigiceirie maguteithie na ngombo ya naihenya othe magakwira no kana magakwira ndingehota no ndukamake nona thimu yaku ya guoko ni ugukorwo ukihota kwamukira ngombo ya naihenya kuma gwa Zenka. Nyitanira na ithu team Kuyuria, Jomo wa Nyathira na nie Joy wa Macharia tukumenyithie megie Zenka. Tupatane. Ndiwe kana ni uri wareherwo cai ukarigwo kani cai kani menjegethe eni tondu mundu ucio ndirahuthira macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mithemba ngurani. Kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Yatiriri we murimi wa kahua gitaru kia ruraya nikirutite watho wa kahua wa mwaka uyu ati kahua karia gothe kararemwo hatari no thukangia wa mititu. Kahua karia kahandirwo kuma mwaka wa 2020 guthie na mbere no nginya gakorwo karumireire watho ucio wetagwo European Union Deforestation Regulation EUDRE. Riu thirikari ya Kenya murimi orondumo na thothaiti ni magakorwo na kindu kiretwo geomapping niguo gutigirira ati kahua kahanditwo guteguthunkagio mititu. Kumenya ici na ingĩ nyingĩ nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi waigua andu a geomapping metikirie nigetha thoko itu ithio na mbere na gutherema. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one not time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Goko nikuo Ngai agocagĩrwo. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa. Na nilikuwa nimewawarn. Shua. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa.
shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Baraine na ningino we oteithio wakwa jikirambana nene tiga igua kwa jaga kitaka udo karaga batere tacokia regi hari ndu mundu araigua riri gacama igua rwa mundu gwitwo Magi Jomo mahoya mega ina arauga ekirwo bano ekirwo bano arariria ngai amwikire bano ni grip bano ni riri ni threads ni threads nicio ciramwikira grip ahote kwinyitirira it is true hari kindu gitagwo riri mundu agamba no hari kindu gitagwo regression riri ukristiano iniri ni oku backslide na ti andu aingi marikagia okay
niko kiri professionals pro ukona mundu ucio ari pro max ya ku backslide no ni kuri andu angi ku backslide gwa kawaida tariu tani nyona ta ku backslide gwa kwari gwa kawaida ndu ni ndagwite na ndihithaga ni ndagwite na ngikanga mehia hagia gehio rade gicoka ngaire u akinjiguira tha riu ngigicokio uhonokio-ini no kuri powers itagicokeirio kuri mahinya itacokeirio uguo riu ngiikaraga uguo kama ndungihota kwiringira riu tha ici ndingĩringe ndirona ta ingĩri ona kuo nĩ ndiona ta nyonagio riu tene ndonaga tumaundu ngarota iroto ciama ni ndanarota iroto wanarota undu no kona ni wahaneka ona tire muona timeri ona ti 10 no menye atiriri haya ni wanona kaundu ta ndagika ino ukona kaundu to muthi ukuga ati haya ene kukwari na kaundu kau exactly kaundu ta kaundu kana ru amenya ogwa kau niko gakoragwo kuo getagwo ka deja vu ri ringi na ringi mundu ni ame mistake kana kiroto ogondo uyu deja vu mundu ni ame mistake ga ugeciria ni kurota warotete no ndu ucio but actually uhinde ugaga atiriri uhinde wona deja vu icio maundu mau mahanekaga in their past life, which makes a lot of sense. Ati thiini wengi aturaga ri thiini wa subconscious memory he kaundu kanini gatigarire na niko gakararirikana riu. It is true. Riu niko maringithanagio guo ni tondu matiugaga mundu agakua tene na tene. Ari niguo mauga mundu akua ni acoka guciarwo thutha wa imera. Yes, reincarnation na mitugo ria wina yo thaici ri ni determinaga muno ugaciarwo wiki na wiku riu no ngiko wewe muici ni uiyaga wiko ni uiyaga ri in the next life no uciarwo wikagui wage guciarwo wi mundu nigetho tule uiyaga mahindi Ngai agakuhe rora-ini ungiko wi mutharia ewe githaria ukue kwa njoge kuwa wi utharia-ini ndi kure andu mahurukagira utharia-ini no menye aspasiri kira giko gikiuraga mundu ri ti action iyo ni heart attack no do aggression neta gukua gitengera ti gutengera gwa kuraga nego kuri andu makuaga magakua mari utharia-ini na kaingi andu acio ri nginya ithandu kuria uri ko ri special ndungithi kula ithandu kuria kawaida ungikua gikatia uri utharia-ini no riu andu acio kaingi makua mari utharia-ini ri kaingi no mariuke mari njogo makinyage reincarnation ani uyu ungikua ucoke uciarwo uturigio ndungia ni waciarirwo ungiciarwo ungikua ucoke uturigio wi njogori no meto kaundu koru uru ni guthinjwo ona ha guthinjwo guciarwo wi njogo hatiuma thina anyhow mungirikaniro cia uturwo wi njogo nawe uri kwa kario ni ukuru na ninde Doi, no uturikio wi njogo mwene weri okay muriu ania ungeo na nagurite ta miere na ira akung'e ningi akung'e na kwaja akuruta kuu gatagati ka miera kana gakeri kana gakikerwa atiriri tuchinje gani gakuorote tuchinje ule so ruo hindi ukoragwo witikitio guo horo wa reincarnation witikitio horo wa reincarnation that is right wani hari muhindi magithi kuhituka ri magikora mundu handu ahurukiire mukira wa bara handa atindanire agithia hitukite akiuge na ihenya akinya handu hange ikora hena ng'ombe akirugamia ngari akiuga matiga disturb ng'ombe yo nginya hituke bara irekia gukira irekire bara nginya yakomere kwekome nginya iriukira kiurio riu eka uguo niki akiuga ndui no ko mundu ure tukorire haria akuite niwe uciarirwo ari ng'ombe
So maybe it is true no kone guko na reincarnation. Na o anduri gwiciria ona kungigakinya ne gugacirwo igucira na Ngai gwicira mundu agacirithio depending no ria we witikitie. That one is the only sensible way nyona atakungigia na cira na ri gwiciria tugatwirwo cira na riri ti no ria witikitie no ria we wahunjiirio uria we weragwo ni andu aria moikirira uria weragwo ndũngĩcirithio no ria weragwo to no gĩkona nĩ wahenagio tari ũngĩgĩciarwo wĩtĩkĩtie ũngĩcirithio na maheni ũngĩciarwo nawe wĩtĩkĩtie kũragana nĩ kwega atĩ wathiĩ kũrĩa igũrũ we nĩ wonaga tarĩguo ndũngĩciarwo wĩtĩkĩtie kũragana nĩ kũũru ũyũ nĩ wrong doing andũ arĩa maugaga ũhoro wa virgin angaiga na wona moragana icio nĩ ithomo iria njogomu tacio cina ha Tana River nĩ kũrĩ mũno by the way na area cia Kilifi rũgongo rũu ndiũ nĩkĩ kũndũ kũngĩgĩa riũa mũno yes it is cira wa Ngai anga nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ mũno tondũ rĩrĩ I don't see Ngai agĩcirithia Chinese na watho wa Gĩkristiano na matiahunjĩirio ona ti harĩ biacara yao nona I don't see Ngai agĩcirithia Akristiano na watho wa kĩhĩndĩ ona atĩ twarĩire ng'ombe because otherwise angĩmacirithio guo rĩ to begin with acio o ene rĩ tau tuge kwa mũhiano kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ the general judgment ĩkũbĩcwo na Gĩkristiano ona Akristiano ene rĩ ona matiĩkaga ũrĩa Ũkristiano wendaga to begin with that is the truth. Now omit a very big percentage ya Asia omit a very big percentage ya North America ya America kukwene ya Europe ũguo hena kairitu kangĩ twaikanĩtie nako gakuma rĩrĩ gakuma Netherlands actually twaikanĩtie nawe nako kamũthũngũ na kairitu kau nĩ tuoire namba tondũ tũrĩirwo nĩ wongoi ũyũ na twarĩ na millionaire kairitu kau biacara iria gokĩte gatiarĩkirie kairitu kau kaugaga atĩrĩrĩ ta kũrĩa Netherlands kũu ndũĩ rĩu kũu no njĩkĩre ũira tondũ nĩ bũrũri ingĩthiĩte Netherlands. No, Netherlands I can nikio wonire twanyitana haraka na mũirĩtu ũcio guo tondũ we had something in common. Ona ndakĩmwĩragira tũmatũra kũu kwao. Utagĩcukire. Nĩ ndacukire ndakeninire kũu wiki ithatũ Netherlands. Wĩira kamwani mwarutaga na thikũ cigana. Ni ndiarĩ kũruta ũira na rĩmwe waragia atĩ ta mwana. Nagwana tumanĩte we hako. Ndaikuta ũira wake. ICC. Kumia. Arutaga wĩira atĩ Chikũrũrũ ũrĩa harũkaga irĩma. Hatiriri tata ke twambe tutiga guthire njira iyo tigana uira wene no nĩ wekire okay haya kairitu kari kamwe Netherlands ri gatwiraga atiriri Netherlands gicunje o kinene kia andu ri ni atheists imako mari atheists uguo nĩ kuga atiriri ori moigaga atiriri wakua nĩ weka atia nĩ wora wakua nĩ wora wora ũrathirĩra hau na atiriri gutire Ngai na gutire Saitani ndũngĩmũjaji nĩ tondũ wetigwo wĩtĩkĩtie and you see a Kristiano na aithĩramu rĩ nĩ marĩ ga feeling kau ga kwenda gũcirithia andũ kũringana na mawĩtĩkio mao but if you met Hindus thĩria kwenda twathiaga kũrĩa Hare Krishna if you met Hindus matirĩ na biacara na ũguo we wĩtĩkĩtie ũguo wĩtĩkĩtie wĩtĩkie guo na we ndũkae kũ-interfere na ũrĩa mekĩte na ũrĩa metĩkĩtie Ngai angĩkorwo nĩ agacirithia andũ just akamacirithia atĩrĩrĩ weri gĩthomo gĩaku gĩkwĩraga atĩa kĩnjĩraga ũũ nĩ wĩkaga ũguo aca haya kĩrũme ngundi ya ngũ harĩa ũgĩthiĩ atĩa ũgĩthiĩ ũguo no niĩ rĩ ũhoro wa the 10 commandments rĩ ucio nĩ nyonaga ta ũrĩ universal yes they sound universal yes nginya kũrĩ Mũchina nginya kũrĩ ng'ombe ng'ombe ndũgĩre ng'ombe ĩrũ ndĩkanerirĩrie yone gathara ka ngiri nĩ
ng'ombe yone gathara ka ngiri ni wega kana gacau kone mukamo ona korwo ti nyina biũ ati gatikĩherirĩrie. No, but ungirora ri mawatho macio ni very universal even to animals. Mothe 10 gwĩcia Ngai nĩ akarora mũno uhoro wa maathani macio 10 ikamahetwo Musa kamahetwo no ngehingia maathani 10 ri wi mukristiano wi muhindi wi muithiramu wi mwiki ni wonekaga wi mundu ideal onota wi mugomanu utekugweta witikitie ki onota gukorwo ukienda kumahingia ugathie matu-ini ri ona guku thi uhingitie maathani 10 ugugikorwo na thayo muingi muno ona ni ukuranwo na igoti na njera na birithi na chifu na uri mugukiuranwo na wahingia maathani 10 so macio nyonaga tari mo very ideal tugigoka uhoro wa kuria giathi uhoro wa kubatithio uhoro wa kuika atia uhoro wa kuria giathi ni party ya maundu maria ubatie gwika ni maundu maria ubatie gwika. Duona hari maundu ngiko hingirwo giathi gutire mukurino ugatemera Sayuni aca akurino ni maria giathi tikuringana ti giathi giki ati gia kanua ati giki wona mundu akirumio sacrament ni matina ma ukristiano na hari itina ungiruga uthie riri ringi riu nginya giu gia kanua uimu ukirikanda tuta nayo wira gukwira twite imitwo giathi miaka 16 na miaka 16 tiiri gathia kanitha kwa Jomo Nyandu makiamukira ni ndu ndirona tari undu nona Jomo gagicunda miromo ne komisi giathi endibei ageithio ageithio ni mundu gwitwo Steve Touch nimesalimika sana anga kule Githumu ni kwema ageithio ni mundu gwitwo Alice Shiwa Ihenya arigo ageithie shush ekora gwitwo Miega Yuini nimesalimika sana anacoka ageithio muno ni mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo anacoka ageithio muno ni mundu ungi gwitwo riri Jora Mburu anacoka ageithio ni mundu gwitwo John Kamau the presenter anasema nikusalimu sana nimesalimika sana anacoka ageithio muno ni mundu gwitwa Weru wa Umoja Seriously Muru oh yes ameniambia nikusabahi bana nimesabahika pia wewe umesalimiwa na nani eti ni mutungatiri mutikanu muno ugwitwo Mankush agree twimenyerie kuriaga wega guku thi na tukanyuaga wega guku thi guku ni kuo iguru guku ni kuo turakenera no ungirora in the real sense njuguna ri ari kwima kungi na ndi mu Kristiano ndiwe kaga kane ga gutwanura ndiwe kaga kane ga guturinga no reke tukauge tu hari undu ukoraga rethi makenereire Samido mena manyama hau na macohi mao na mamizinga magoro we nawe uturawe yumite kwanyu kanitha-ini gakari no kamwe na ninyu murekire harambe kirabu-ini mena mamizinga magoro na manyama magoro na makari magoro ukara thiite kanitha ukoria Ngai korathimaga u Seems like yesterday we used to rock the show. I laced the track, you locked the flow. So far from hanging on the block for dough. Notorious, they got to know that life ain't always what it seemed to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, we still a team. Through your family, I'll fulfill your dreams. In the future, can't wait to see if you open up the gates for me. Reminisce sometime, the night they took my friend. Try to black it out, but it plays again. When it's real, feeling's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to hear half your breath. I know you're still living your life after death.
it hard with you not around. Know you in heaven smiling down, watching us while we pray for you. Every day we pray for you, till the day we meet again. In my heart is where I keep you, friend. Memories give me the strength I need to proceed, strength I need to believe. My thoughts big, I just can't define. Wish I could turn back the hands of time. Us in the six, shop for new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receive you on. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. I know you still living your life after death. Every move I make, every single day, every time I pray, I'll be missing you. Thinking of the day when you went away. What a life to take, what a bond to break. I'll be missing you. Somebody tell me why. One bad morning, when this life is over, I know I'll see your face. Every night I pray, every step I take, every move I make, every single day, every night I pray. Every day that passes is a day that I get closer to seeing you again. We miss you, babe, and we won't stop, cause we can't stop. That's right. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL, to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, ceceni yakwe. Shoa shesheni yakwe. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 2. Aya, riu thaa 11 ihitukitie ndagika 59 guku ni ceceni hakuhi nawe ni turaigua wega muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo muthuri niguo karwimbo kau wathaka ri nigatene ga mundu witagwo Puff Daddy wana Puff Daddy niwe tweta PDD. Yes, PDD. Oh yes, PDD. Na hari kangi macokire makiruta PDD and Asha. Hindi rwimbo ruru ri ni rwatwikire very popularly 1997 to ni ruru ainirwo mathiko-ini ma Princess Diana. I don't know how old you were by then. In 1997 no nginya uko wari kanyamu kanyinyi kano uguo no anga wakoretwo hindi wa heanwo heanwo uguo atie problem rwimbo ruu ri rwainirwo Princess Diana. Do you know Princess Diana? Yes, I do. Princess Diana ri ari wa kuria akwirire Paris. I think she died in Paris. Faraja yakwirire France. Nari wa royal family. Yes. Ahikite kwa Queen Elizabeth. Kairitu kau ri gatuikaga atiriri niko ge positionite ta locals taraia na undu ucio ndwakenagia family ya giuthamaki ni tondu ona negathia kunyita itemi thiini wa tumahenya kena tumarinda. In fact kairitu gaka kari very philanthropist ni kari kaheani muno kari gatugi muno iri ugakora to ni gatongu ni gatugi riu ni mathiite gakahana ta makuhitania na kandeno ya Prince of Wales riu gagikuire na car accident ituikaga yathiite na a record 220 kilometers per hour. Uguo ni kumbuka yombuka yari Mercedes nego titimuka mabũrũri mau mena hau ri England
Wales tumabũrũri tũu twĩ karũndo nĩtuo tũmbĩte uthamaki wa hamwe wa UK wĩtagwo the United Kingdom. Rĩu ma-prince ma kuma mabũrũri mau-rĩ makoragwo marĩ affiliated gwĩ family ya gĩũthamaki ya queen. Na nĩo mekire atĩ nĩo matwathaga. Yes. Acio nĩo matwathaga. In fact ona nĩndirikanaga ndĩ mwarimũ-rĩ nikiwa mwalimu in St Peter's cukuru-rĩ uria ni okite prince ni okite cukuru yo na ngimugeithia tondu niyo etagwo riri Baden's Powell School na wona ni associated na andu acio riu ni agiukite kuu na tugikigeithania mabũrũri kana hindi yo kwari na mbwembwe icio muno Queen muthenya uria arakuire just the other day no aiguire andu aingi makimumenereria ni undu wa gikuo kia Diana uyu several years ago. Na andu nimendaga ku-attach royal family na gikuo kiau kia muhiki ucio. Mabũrũri mau-rĩ England, Wales, Scotland na North Ireland mothe nimo mombĩte uthamaki munene wa UK. Iko monarchy. It is a monarch. Na nĩ kaba gũkũ kũngĩrĩ monarchy. Umenye rĩu thaa ici kijana rĩa Uhuru etagwo Muhoho. Tũngĩrotho ihi nĩ mũhũhũ. Acha rĩu no Uhuru ũngĩrĩ ho. Itondu uthamaki ndũcenjagia moko mũndũ atakuĩte. Rĩu tũngĩrĩ ona Uhuru atindĩkane na ithuĩ. Nona yo likelihood nene-rĩ nĩ atĩ nake Uhuru ndangĩatuĩkire president. Gũtirĩ kanda ngũrũ kũmũkĩra kũu kwao. Uhuru akĩrĩ o kana kanyinyi rĩu harĩ andũ ao. Rĩu kanda icio ngũrũ-rĩ uthamaki naguo ndũneagwo tũhĩĩ tũrĩa tũnini unengeragwo ihiria ngũrũ o tiga ũrĩa warĩrĩ wa kanda ĩrĩa ya Korea. Iyo noyo tu yekire atĩ noyo yetahĩire uthamaki. Avoguo gũtakĩrĩ monarchy. Kũngĩrĩ monarchy-rĩ no rĩu mabũrũri ma andũ airũ monarchy ca nĩ ũgũteng'ũrwo bũrũri wa andũ airũ ona mũtigũkĩhũrwo mũno arabu ũmenye atĩrĩrĩ andũ airũ monarchy mangĩtũrumaga nginya rĩu gũtũ assault nginya bara arabu nginya ithuĩ mangĩona ta tũrĩ a royal family na nginya tũtirĩ amwe thĩna ũrĩa ũramarĩa noguo ũratũrĩa. Ndiũĩ nĩ rũo rũrũ rwainirwo hĩndĩ ya ũrĩa nĩruo rwainirwo mathiko-inĩ macio. Ndũĩ niĩ ngĩrĩ o mũndũ mũgima hĩndĩ ĩyo. Akuire rĩ? 1997. 97 wĩ mũgima kũ? Nĩ 97 ndĩmũteme. Gũtemwo kũgũrũ. Tira kana hiyo 97 ndĩrakĩririkana nginya mbura ya kĩboboto ya 97 ũguo ũyũ ndarĩ mũheane ona goco gatiarĩ kaheane. 97 nĩ mĩaka mĩingaingĩ yo ti mĩingĩ aspase no ndĩkĩrĩ Puff Daddy-rĩ rĩu nĩ gatagatĩ ka nyĩmbo ciake iria most popular. Na P Daddy nĩ arekire atĩrĩrĩ nĩ aracokire aramenwo mũno. Nĩkĩ arekire kau ndigwĩte. Ndũĩ atuĩkaga nĩ matirindaga andũ nĩ akona party ciake. Rũgano rwake rwarĩ kuo mũthenya ũngĩ just the other day. Kau anga nĩ karahĩtũkire. Ũyũ-rĩ atuĩkaga nĩ atirĩnda atĩ mawaganu marĩa ũngĩta extreme thĩinĩ wa thĩ-rĩ mekagĩrwo party-inĩ cia pool parties iria we akoragwo na nĩ atuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ athing'agĩrĩria artist erũ matuĩke ahuro ũmwe. Nĩ akĩhĩtagia basi ruta rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rweherie akorwo nĩguo ekire heria rume konoa hiyo wimbo rũrũ-rĩ nĩ gatagatĩ ga ciake iria most popular kĩguo raugambaga back where I belong. Yo, I
never felt so strong. I'm back, I'm feeling like there's nothing I Manyimbo can't. ni makome mahuthu muno mundu And if you put your hands high, you haven't lost a life before. This one's for you. Put your hands high. Your dreams are filled. You're rocking with the best. I'll be on the song. I hear the tears of a clown. I hate that song. I always feel like they talking to me. Mashaipata etagwo piriri bana rĩu tena ndagĩka 12 nĩcio itigaire mbere ya thinacara hwainĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 we act today for a greener tomorrow. ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩa kwa Act Awards, Africa Champion of Trees Awards. nĩ atĩ nĩ iheo nyingĩ mũno ithaganĩtio cia gũkũngũĩra ona ningĩ gũkenerera Kenya arĩa makoretwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa thabarĩ nene ma ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Hĩndĩ ĩno nĩ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa mĩgũnda, thĩinĩ wa ithaka iria cirĩ matũũra-inĩ ma gwitũ. Hĩndĩ ĩno magĩtanya kũmenyerera ona gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Rĩu ũngĩkorwo we mwene ona kana hihi mũndũ ũĩ nĩ akoretwo agĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ, nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ nĩ ũrakenererwo thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Act Awards, Africa Champion of Trees Awards. Gũkĩrĩ na kategori makĩria ma 34, 34 categories iria ciũkĩte hamwe ciothe igĩkenerera a Kenya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Iheo icio cirutĩtie andũ kĩũmbe, icio ciĩtagwo individual awards. Kũrĩ na ingĩ irakũngũĩra ikundi ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo matũũra kana community, icio ciretwo the group or community awards. Nĩ kũrĩ na ingĩ ciĩtagwo corporate awards, icio nĩ iheo iria iraheanwo kũrĩ kambuni itiganĩte. NGO awards, icio nacio irakenerera ikundi cia andũ kĩũmbe kana ngwatanĩro iria citakorwo igĩtanya gũthondeka ũtonga, ciĩtagwo NGOs. Ona toguo wika nĩ kũrĩ na iheo ingĩ irakenerera honge cia thirikari, icio nĩ kuga state corporations ona nginyagia government ministries na thirikari cia county. Icio nĩ gatagatĩ ga kategori 34 iria iragũkenerera nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kana nĩ kũhĩtana na kĩguũ, kana nĩ kũhĩtana na ng'aragu, kana nĩ kũhĩtana na ũthũkangia wa tĩri, kana nĩ kũhĩtana na kĩndũ gĩgwĩtwo ũthũkangia wa rĩera na maĩ. We nĩ ũrakenererwo nĩ Africa Champion of Trees Awards ikereka rĩa mwaka ũyũ. Andĩkithia mũndũ ũcio ũngĩkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ekaga toguo, ona kana weyandĩkithie we mwene kũhĩtũkĩra www.africachampionoftreesawards.org, www.africachampionoftreesawards.org, www.africachampionoftreesawards.org. Nikio tunakuririkania we act today for a greener tomorrow. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ. Oi, na andũ manjũragia makanjũria ũmwĩtaga Gĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩtĩagĩra Gĩkũyũ gitũ. Batiĩ kũmera atĩrĩ, Gĩkũyũ nĩ rũrĩrĩ ruothe. Mbari ya Mũmbi twĩtanĩtio na maitũ ũcio. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ithe witũ no nĩ Gĩkũyũ. Ũguo mwana wothe wa kahĩĩ nĩ Gĩkũyũ. Niĩ wĩtaga ũkoragwo kĩrongoria rũrĩrĩ nĩguo Gĩkũyũ gitũ no kũrĩ ũtarĩkagia. Ndakwĩra ona niĩ ngetĩka ona mũrũ wa maitũ twĩrĩgĩte gũkomia harĩa twĩ nawe rĩ. Ndarĩho gwetaga wiga Gĩkũyũ gitũ. Yona mũrathano na kũgeithia Gĩkũyũ. Nĩguo ni wĩ kũraihu. Nguga Gĩkũyũ ti mũndũ ũreta. Acha tondũ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ ti Ngai. Na nĩ ndakaraga ngauga atĩrĩrĩ, atĩ ti mathũkagia andũ metĩre rũthiomi rwao nĩkĩ? Metĩre ũndũire wao nĩkĩ? Ũgakwĩra atĩrĩ inyuĩ mũregathĩrĩria mũtirĩega, rĩu nĩ mwamũkire ta rĩu hĩndĩ we ũkabira wehĩrĩrai nginya ona andũ mona nĩ ũru gũkorwo marĩ kabira rĩa mari. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ithe ti Ngai wombire kabira? Atĩrĩrĩ ũngĩũrio atĩa nawe atĩa kana ũrĩ Mũgĩkũyũ mũkomere na igũrũ
Mundu ni akere nyina. Ate ni ndie Mugikuyu. Neguo. Kegwa uko ndi Mugikuyu korwo ndio. Riu ri Oka. turi o haha he maitu mwana Ngai nĩ ekire wega atĩ turona kana gaka iretu gaka gaciarwo mũciĩ ũyũ twakenda twagatũgĩria twakabacĩrĩra na baba wao ona nĩ rĩgu wake wa rũciũ ona mũndũ wothe woka kũnyua cai atumia maigaga atĩrĩrĩ he kongo maitũ rĩa ciarwo atia agatira mata maita mena akera atĩrĩrĩ ũrokorwo thereme no gatũrehere mbũri nyingĩ ũrendwo ndĩire kũrĩa ũgathiĩ ĩno nĩ atumia akũrũ arĩa nginya gatagakorwo matigakorwo kuo gekagima tondũ nĩ magĩkuire kũrĩa ũgathiĩ no gatherema maitũ ũrotũra ũrotũrie gĩtĩo gitũ na ningĩ ũrĩme gũkumia no ningĩ-rĩ ũkĩonge na makai merĩ ũkũreunagĩra nyũkwa ngũ no mũtahagĩra maĩ igakiugwo rĩngĩ kwarĩ mwago ndini itanoka no rimũ ũtanaingĩra andũ ciana cai ũcio nocio wanyuagwo to gũtiarĩ cai wanyuagwo na gĩtĩo hĩndĩ ya iruga atumia magĩkenaga makirathimaga mwana ũcio waciarwo kana warua ngemi ikiugagwo igatiga kugwo ũndũ ũcio wagĩthira nĩguo to itirĩ hĩndĩ agakiugĩrwo aigagĩrwo hĩndĩ waciarwo na ningĩ akĩrua ngemi nĩ kĩrĩ cia bata ũguo mwana ũyũ nĩ arakũngũĩrwo o ta ũrĩa twarĩirie ũhoro wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa akũngũagĩrwo ĩndi na mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu othe-rĩ ciana nĩ ciakenũkagĩrwo tiga ndũrĩka cio mũthĩ cigaga rĩu nĩ rĩngĩ no kũrĩta kana waciara ũkũ-rĩ mwana nĩ aciarwo na no kathĩ ya nyũkwa na mwana oka na indo ciake nĩguo ningĩ mwana nĩ mũgeni wa mũgongo nĩguo no kana indo ciao na mũgeni nĩ rũĩ ategũkĩra randu kũigĩra mwana ũyũ Benjamin-rĩ nĩ ũtongoka mũciĩ na moko maingĩ mahĩtanagio makĩrĩa no mwana ũcio agimara-rĩ o mũkata nyoni-rĩ rĩu ũcio nĩ agimara ũgatigwo na tũu tũngĩ tondũ mwana nĩ ithaga rĩa mũciĩ na kũrĩa agathiĩ nĩ rĩtwa rĩaku na mbica yaku yathiĩ kũndũ kũrĩkũ kĩrathimo kĩa mwana arĩ gũciarwo nĩ akũngũĩrwo ona akorwo no mũirĩtu wa iru rĩa riko mwana nĩ akethia mwana nĩ akũngũĩrwo ona we ũtakiũĩ gĩtũmi kĩa mwana ũcio arehwo nĩ Ngai mwana ũcio no kwaro karute mbĩa mũciĩ we ũrĩ orĩ gĩkui nĩ ũkua wakua we kuua no mwana nĩ ithaga na nĩ ũtheri na nĩ ũtonga akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ ũhoro wa ma na gĩkũũ gitũ mũciare mũciarũka mũkĩrie ngara na kamwe nĩguo ni o ta mũthanga wa iria-inĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno kĩroroma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ kuma rũciaro rwa Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria ũkinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. tutirathutũkania Inooro FM ceceni yakwe ndero ngoithie muno ndagaithĩka muno nĩ hu kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyahĩ unajua vijiji vya Nyahĩ Nyahururu yani Nyahururu ndakĩhunjagia muno nimehubiri sana Nyahururu hena kairitu getagwo LC bwana ndagaithĩka LC maja ngoithie kuma Nyahururu hena jambe ĩngĩ yanyandĩkĩra harĩa ha IG nĩ IG Instagram bwana itagwo Sam Njue ajira ngoithie muno na wacoka wageithio muno ni mundu gwitwa Njiru Karuri mesalimika sana house Denmark anasema ni kwema anasema Denmark ni kuzuri sana anasema kwa endelea vizuri pale kabisa kwa wakati huo anasema yuko katika vijiji vingine vya kule Sweden bwana matira ihanĩirie no hau na mahaka-inĩ ma Denmark-rĩ aroiga eko gwĩtagwo Creta in Greece at Denmark Greece ni haraihu ali kodeta Creta in Greece bwana Greece re ndiuka nio matu importagira kiria matu kuma kwao nio ma exportaga ngirithi guku Kenya
Tauga wega. Girithi yothe ĩrĩa wona ĩkĩhũthĩka ngari-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩ yumaga Greece. Actually ona nikio yaheirwo ritwa riu nikio gwitagwo Greece. Riu guku nikuo ihũthĩkaga Greece. Gwĩciria na Africa yothe. Greece girithi ri ĩrĩa hũthĩkaga ri nĩ by product ya petroleum. Hatire handũ ũhutainie na bũrũri. Githĩ. Warora igũrũ mwena ũrĩo ũmotho ũndoraga ũkona mũmathai. Nĩtigua? Arĩ okay. No hau nĩguo. Serious? Okay, ona mbata kĩngĩ ikaugaga ciaumire ku. Ciaumire ku. Turkey. Aya, serious? Nĩkĩo citagwo Turkey. Nacio whale ciaumire Wales. Wales, akĩrĩ kĩo citagwo ũguo. Aya, it is serious. Na kanyoni karĩa getagwo rĩrĩ getagwo parrot. Parrot nĩ ũkoĩ? Koimire Nyandarua. Nĩkĩ? Kasuku. Ona we. Aya, no, but some of them mamwe nĩ ũhoro wa ma. Tau nona fall ciothe ciaumire Guinea. Nĩkĩo igua cigĩtwo Guinea fall. Ciaumĩte Guinea. Guinea ĩrĩkũ? Equatorial Guinea kana Guinea Bissau. Ĩno ĩngĩ tarĩ Bissau. Ĩrĩkũ? Equatorial. Ege tũkũhe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ACT Awards atĩ mwaka ũyũ ikereka rĩaguo rĩa gũkũngũĩra a Kenya arĩa makoretwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rĩgũkuhĩrĩirio na makĩria nĩ tondũ rĩũkĩte na kategori makĩria ma 34 cia kũheanwo iheo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Naguo ũndũ wa kerĩ igũkuhĩrĩirie ona makĩria nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoretwo ũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ũtarakenererwo. Nĩ ngwatanĩro yũkĩte hamwe, ngwatanĩro ya Kenya Forest Services ũndũ ũmwe na Blue Focus Africa Initiative cierĩ cioka hamwe ikomba kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhĩtahĩtano agĩa gũtuga a Kenya na makĩria ma ciringi milioni 5 othe magĩkenererwo kumana na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩa Africa Champion of Trees iria ciretwo ACT Awards. Nĩ ũkĩrĩ na mũndũ ũyũ ũkoretwo agĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũrĩ na rũhonge ũĩ rũkoretwo rũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũrĩ na andũ meta gĩkundi makoretwo magĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ ũrĩ na NGO ĩkoretwo ĩgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kambuni kĩũmbe, mathukuru, honge cia gĩthirikari kana cia mũingĩ, macio othe maturanĩirwo magekĩrwo thĩinĩ wa kategori 34 cia gũkenererwo na kũheo iheo. Mandĩkithie ona kana wĩyandĩkithie wĩ mũndũ kĩũmbe kuhitukira www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org www.africachampionoftreesawards.org. Akau tunakuririkania ati we act today for a greener tomorrow. Riu ni thinacera hwaini twambe tuigue matemo ma mohoro twacokereria githaa gĩa kĩa mũico tuthie na mbere na gũcwacwa. Ni njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Thinacera hwaini. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa Thinacara. Aciari na makĩria atumia kuma itũra rĩa Kinoo nĩ marũrũnganire kũmenereria ũnyui wa njohi ũrĩa ũkĩrũkĩte itũra-inĩ rĩu. Maugĩte watho wa wendia wa njohi ndũrarũmĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ anyinyi kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndũgũgio. Aciari aya maumĩrĩte kũnegena thutha wa arĩa marakua kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩhutanĩtie na njohi kuongerereka makĩria harĩ andũ arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 30. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria.
nĩ aciari a itura rĩa Kino Kikuyu makĩrũrũngana. Aciari aya marakarĩtio nĩ wongerereku na kunwo kwa watho wa wendia wa njohi ũrĩa ũcũngĩrĩire ciana ciao kũrika ũnyui-inĩ wa njohi cia ndũgũgio na kũrega wĩra. Ũgathika mũthuri nĩ ũndũ wa njohi. Kĩndũ ingĩũria kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, Kino gitũ ĩgũtirĩ na thirikari. Mũndũ ũyũ rĩ araimire corporation aroka gũkũ gwake gũkuĩte andũ 10 aracoka aroka kũndũ kũrĩkũ araitwo tworoka kũndũ kũrĩkũ ona ithuĩ andũ ake none twamũra. So kwa majina naitwa Isaac Mwangi, tondũ thikũ ici no nginya tũrũrũngane nĩguo thirikari ĩtũigue. Koguo nĩ twaregana na njohi na Kino njohi ĩkinye mũico. Marauga arĩa makwĩte kũrũmĩrĩra mĩrimũ na dalili cia ũhũthĩri wa njohi nĩ mongererekete na rĩtana rĩao rĩa kwenda watho ũyũ ũrũmĩrĩrwo ũkaga kũiguo. Bishop David Kinuthia njohi gũkũ andũ makuire rĩu makuĩte kĩũta kenda twathikire ningĩ ana kiumia kĩngĩ kĩrathirire marĩ twathikire ũmwe nĩ twĩtũra wĩra twera Kino ũhoro ũcio wa njohi ĩno ĩthire no nehere. Thaa ici tũthikĩte ciana mũgwanja, kwĩna ciana ingĩ igĩrĩ twetereire gũthika o mwaka tũtiagaga gũthika ciana gũkũ Kino, ciana itanyihĩire 15. Rĩu twĩ haha rĩ tũrenda kuga nĩ tũiganĩtie. Rĩu marenda namba ya irabu ĩnyihio taũni-inĩ ya Kino na iria igũtigwo irũmĩrĩre watho. Kari tũteithiei mwĩkĩre mikakati ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha kũgĩa na mathaa ma kũnyua njohi na mũtũrorere njohi iria iranyuo. Mũkami wa Kariuki mangĩona ũndũ wa gwĩka rĩ matirĩtengagĩrĩra gũthiĩ kũnyua njohi tondũ njohi ici ciũkaga nĩ tondũ wa frustrations kana kwaga ũndũ wa gwĩka kana onao wenyewe gũkorwo mena mathĩna ma mental health. Mateta mao nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ thirikari. Komeshina mũnini wa Kino Mark Muge akĩranĩra kũhingwo na gũtunywo marũa irabu iria imũrĩkĩtwo na gwĩkũĩrwo kuna watho gũkũ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩũrio gũkuruhanagia mũingĩ rĩrĩa megũkorwo makĩheana marũa ma kũhingũra biacara cia njohi. Ni kuwa tuweze kushirikiana kwa pamoja na pia tuweze kuhusisha wananchi ili tuweze kupitisha na kupatia leseni wale wanabiashara ambao wanafanya kazi ambayo inafaa, sio kuuza pombe ambayo wananchi wamekataa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kino kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ ahũra njeki mathukuru meharĩrĩinĩ marutwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026 rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Arutwo matanyihire milioni 1.2 nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra ngathĩ ĩyo. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado turakora meharĩrĩria mairathi na indo iria irabatarania nĩ arutwo a grade ya 10 marorete kũinĩkĩrĩra na ta ũrĩa munene wa thukuru ũyũ David Kariuki aratarĩria maya nĩ mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtie ũgũtigĩrĩra nĩ matwarana na mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Na koguo ithuĩ nĩ twĩvarĩrie wega na tũtirĩ na thĩna na ũhoro wa transition ya kuma junior school gũthiĩ senior school. Rĩu kĩrĩa twetereire no mũthenya. Na kuona tũtigairie ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo arutwo aya maingĩre kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 thukuru nyingĩ irio na mĩhĩnga na mathĩna ma indo cia bata karaboratorĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ndĩna gũithia mathukuru hoka nĩ kũmahũra njeki. Thukuru cia public thĩna ĩrĩa marĩ nayo nene mũno nĩ irathi ũrĩa twĩtaga infrastructure na arutani magakorwo matarĩ na wa kũigana kana laboratories kana workshops wakora kũrĩ na thĩna. Rĩu no mũgĩkombea mwana ũcio na mwana ũrĩa wĩ primary school ũrĩa ũtarĩ ona computer no ithuĩ tũrĩ laki atĩ na indo icio ingĩmateithia tũngĩtetheka. So tũringi appeal kwĩ thirikari ĩongerere capitation yongerere mbeca nĩguo andũ acio na thukuru icio makorwo mevarĩria kwagĩrĩire. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo arutani matarĩirie ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene kuona ciana nyingĩ nĩ iragĩa na mũthingi mũrũmu wa kũhota gũkũrana kĩrĩa marenda. But when it comes to CBE, the student is assessed according to their abilities all the way
from their pre-primary school up to the last grade, that is grade 12. So that ensures that this student is not mentally disturbed anywhere and the student is awarded what they deserve. The significance of introducing these new learning areas is to ensure that we equip learners with the relevant skills that are needed for the 21st century. And some of these skills are those that we find when we channel out students to the universities. We find them having challenges in the field of maybe those with building and construction. So here it's hands-on skills that we ensure that these learners get, and they are prepared for the future take of their job. Ngiribotera Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa Merisho kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Umarushia rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrũmbũiye twĩna Professor Wangu ũrĩa nĩ counseling psychologist kuma University of Nairobi ũhoro ũtiganĩte wa ũhoro wĩgiĩ psychological pain kana maruo marĩa mũndũ ageragĩra. Tareke tuwe tarĩngĩ mũndũ akĩregana thirĩ waku, mũndũ mwarutaga biacara agĩgũkungia waroro ũguo na kiumĩra nayo. Kanda ĩno nayo gĩkinya handũ gwĩkĩra ndigũkũhikia titawe ndendaga, ona kairĩtu nako harĩrĩirie gũkoya rĩ gakwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ wa gĩthemba gĩakwa, you're not my type nĩguo thikũ ici marauga Gen Z. Maruo maya nĩ macungagĩrĩria andũ kwĩka hathara cia kwĩruta muoyo ona kana cia maũndũ mangĩ tondũ matinarutũrũra. Ũgakĩrigagwo nĩkĩ kĩragia mũndũ ũngĩ ĩndĩ hena karuo kana harĩa karehirwo nĩ kaũndũ. Professor Wangu. Babuine ndakena mũno. Njĩtagwo Dr. Jeffrey Wango na ngoragwo ndĩ counseling psychologist na senior lecturer University ya Nairobi. Na nĩ wega gũiga twarie ũhoro wa rĩrĩ wa ruo rwa meciria. Nĩ rwĩtagwo psychological pain. Andũ amwe marĩtaga ruo rwa ngoro. Ruo rwa ngoro kana rwa meciria rumanaga nako kana ruo rũngĩingĩra atĩa. Wa mbere Babuine mũndũ aiguaga na ruo
riria watemwo guoko kana riria uraturwo ni handu ndu moragia atiriri ingikorwo na ruo atera ndikire mutemera ndikire handu nguthithwo na ndikire handu ndiraigua ruo ni tondu wa riri ruo rwa meciria rukoragwo ri meciria-ini thiini na rumanaga na kaundu gekikire kana kaundu wonire kana kaundu wekirwo ukigua ni gaguturia riu riria gaguturirie gaikaraga mwiri-ini thiini kana akiri-ini ciaku thiini gaikaranga mwiri-ini thiini ri riria wakaririkana ri kana wakona ri kana wona kindu ri ugakaririkana na mbui ni njui ni ukwirwo cokere kanyamu gaka maita maingi muno ni andu tondu riria ndaiga uguo taru kwi mundu waririkana nyita maka cucu ni akuire kana maitu ni akuire kana muthene baba ni akuire kana muthuri wakwa ni akuire kana na muno wapu ihane abata muno guthikaura mundu ukuirwo ni mwana wake endete ruo ruu ni runene muno na riria mundu agia na ruo ruu wa mbui toru ikakiri-ini ni rucokaga rukaingira mwiri-ini na rukaiganana na ruo tarwa gutemwo na nikio gitumaga wone tukienda kwira andu atiriri ni wega ukimenyerera ni ruo ruriku wina ruo na ni wega wathikiriria uguo ndiraiga ukathikiriria ni ruo ruriku ngoragwo naruo ndi mwanake he mwiritu ndendete muno akindaga ndi mwiritu he mundu ndendete muno akindaga ngicoka kwanja ngigia mwana wake mwana mwiri kairitu kana gekahi arabuga kimuhana riu ukona wakona ukaigua karuo na thini ukaigua gatemwo etakanyo igatema katusindano tuingidi kana tucindano tuingi muno igua tucindano tugithecethesa ngoro ruo rukoragwo hakiri-ini kana ukaigua mundu ni agutunyire kindu tamaka mundu ciathire na mbere ciakwa na ndajokeirie kana mundu cienjikire mundu cia ni anumire na ni mairumire mundu cia anumire no muthitire ciathira ruo ruria wina ruo ri ruiha ruo rukoragwo nikio twitaga psychological pain kana ruo rwa ngoro kana ruo rwa meciria weri ni ruo ruriku ukoragwo naruo no kuhoteke hihi kuma hihi riria aciari aku hihi metirwo kana mundu endete athire ruo rutiri rwahona aikorwo rutiri rwahona ri ni wega kwanjia gwiciria uria ungiruhonia atia kindu kia mbere ni gwitikira ati akikorwo kwasa ni undu konie gukua mundu ucio ni gukua kuire na ni guthia thire na ndagacoka ithe ni tukamukora kugutia gwikara ati wetereire ati ni agacoka wakeri ni wega kuriaga wega riria yothe na au ni twenda andu manyite riria yothe uraria wega mwiri waku ni ukenaga no gacanjamuka na maundu maria maraguthumbura makarikira wagatatu ni wega gwikipaga bisi ugiikara gugithikira na nikio mwana tene agikarire thikire uguo enyite ruthia ria kunyagwo ni nyina kana muciari tia gwithikira geria kuruta tumaira twaku wega na ria kwagiriire no karia wega no gakoma wega wakana na ntu gatoro ni wega ugakomaga wega tia guthi toro na meciria maingi utanathi toro thikiririe ka program kega ta kainoro onoko ni gukiona Inoro television okorwo kwenda kuona ri kuigwa radio ukerera tu program twega ta wa mbui uria ndagitari ona ni ugungora hau na tu program twega na wa mbui nigetha wona warikia gukona ri meciria maku makahuruka wacoka ukoya Biblia yaku kana Bible yaku ugathoma tu fast twiri tutatu wacoka gacokia ngatho kana mukahoya na family kana na mwana waku wacoka wathio gakoma na ucoke uthondeke pattern iyo uri urithia gukoma tia uthia gukoma fwa ukamenya uri ukoma hwaini uthia ngaria ukarelaxa nini okono ithamba mwiri ugethamba ugakomia ciana mukahoya nao ndigetha meciria maku manjie kurikira ucoke ukorwo ni mundu wa kuhitiirie ni wega umuohere hau ni habata muno kuhera mundu guteithagia na ki guteithagiria na riri kimurigo kiu ni githiraga ni uru arakario ni mundu ndinega tene kire wega taona mundu ucio wagutigire taru kone mwiri to kone kimundu mutumu ucitaga imundu kone ni kimundu ya gutigire ri thio gicario kire nini muno kono no andigire no kihe mwana nini ndakuhera mundu uri wakuhitiirie ri kumuohere kuhera mundu tukuga ni ekire wega kuhera mundu ni kuga urenda ngoro yaku igena thayo na turi hau ni wega gucokagiria kai ngatho ona ithuiri kai turi gatia na ngai na tuhagira muthenya na ria na ringi wathikani thukageria kuhuruka na kuhumuka ukaina nyimbo igiri ithatu utugiwo nigetha warikia kuinari ugakena ugacokanirira na turi hau ningi ugeka tundu turi kutungi ukenda andu aria angi tiga kumena andu na tiga gwitenga kuma kuri andu ugakorwo hindi cio ndenda gukwiriria andu enda andu aria angi ruta wira wega hoya ngai cokeria ngai ngatho ni undu waku na andu aria angi na wohere andu aria makwitiirie na nigetha ruo ruru ri ruthiru kinyihaga na nigetha ruthi uguru kurume mwiri ono kondu kuriganirwo ri ruthire na nigetha kironda kiu kihone na nigetha kihonari ugie na mwiri hinya mwega wa mwiri na wa meciria na wa ngoro na maundu maria ureka ngai akorathime na nitukuhona na nituhonete amen no akigwa ithe tutiethoma gukira mbere ni tuohiga ni njitagwo wa mbui wa muturi njitikiria nyumagare nigetha ngakumathirikirira makiria kigemaini na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega
uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hina hikuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted. Ngorono ya wonjoria ukirehero ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Minister Nyafara Musalia Mudavadi ni athingatite gitaro kia Afrika kugacirithia mieke ya uthunduri unyitaniri oro hamwe na utongoria wa mbeu njithi muoroto-ini wa kugacirithia wonjoria na utonga wa gitaro giki. Aheanite ndumiriri ino hindi ya kigomano gia Choicel African Summit ikereka ria gitaro kia Afrika irathiro, kigomano kiria kihaririirio guku mucii wa Nairobi agikinyiriria bata wa uhimbiria wa nenda cia kiriu mutaratara-ini wa ukuria wa wonjoria. Kigomano kiu kirehete hamwe atongoria, aigithia, atungi a mawatho oro ndumwe na anyiti itemi matiganite kuma gitaro-ini kia Afrika kiri na muoroto wa gucirira mwerekera wa kiwonjoria na utonga wa gitaro giki. As a continent, we must now figure out that we must find our own space, find solutions, and work with a global fraternity from a completely different perspective. So this becomes important. Ngorono ya wonjoria. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ann Mumbi wa Iguru ni aruguritie mubango wa waki wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Thagana oro undu mwena waki wa thoko ya kiriu ya Wamumu gicigo-ini kia Ndia. Waiguru ataririe tabarira ici ni itanyitwo kugacirithia wonjoria oro hamwe na meikarire ya aikari a Kirinyaga. Thoko ya Kiumbu nayo igitanywo kuguna onjoria matanyihire 700 kuria nao mbeu njithi matanyihire 300 matanyitwo kugunika na mieke ya mawira tabarira-ini icio. Thoko-ini ino kwina kindu gitagwo crash. Arora ni imbo mwere crash. No crash ni ndoi. Ne kanyomba to gwako gu twikire ite njega changing mats nyondo ne kwa kuongithia ciana. Okoro we thoko ate we na mwana munini ti ate ugatinda ba mwana akoma ugakomia mwana ba unyanyani. Okoro na bano ukomia ndoi. Ciana ogutwauga andu aria othe makwandikwo gwaka thoko ino makoro mumete matora maya magoko Kiumbu. Vijana wetu wafanye nini? Na zile kazi ambazo zinaweza fanywa na kina mama pia au kina mama wafanye nini? Ngorono ya wonjoria. Biacara ya uhuri wa nguo kana nio ndofi guku bururi-ini ni kurite na gicunje kia 25 harĩ 100 kumana na ikinya ria gukura kwa matauni oro undumwe na utambia wa hinya wa thitima matura-ini. Oro kugacira kwa biacara ya ugendi urigitani no mamwe ma maundu maria macungiriirie aingi a Kenya kurika thiini wa biacara ino. Na ri njira ya kugacirithia ruhonge ruru ona makiria, kambuni ya LG unyitaniri-ini na kambuni ya unyagia wa indo ya Opalnet Limited mathaganitie kigomano kia onjoria sekta-ini ino muoroto wa kugacirithia biacara ino. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega withie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna.
Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences. Tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabakia sifa, mimi Mkatoliki najivunia, nimezaliwa kwenye moja kanisa takatifu sana la mitume kweli, ninabakia sifa, mimi Mkatoliki. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ruru itago Mkatoliki. Ni kwaya ya Mtakatifu Sisilia Makuburi bana we. Uko ni wapi bwana? Pale kuna uwezekano ni Tanzania pale. Labda Tanzania kule. Ndio. Ukisikia watu wanajiita mtakatifu pengine kipwani hivi ama hata Tanzania. Tanzania mpaka kanisa. Unajua huku sasa, huku nimeishi. Ndio pale. Nilikuwa hiyo kanisa ile ambayo ilikuwa Mwishe ni msichana aliye tu anatuulizia vileo. Ndio. Okay. Yule alikuwa ni mgema. Alikuwa mgema, alikuwa katuzia kitu ilikuwa inaitwa balimi. Ulikuwa unasema leta mwanamke nyonga. Kusema nini eti? Mwanamke aliyejishika hapa kilia mahidi. Kwenye kiuno. Kwenye kiuno pale unasema ni mwanamke nyonga. Ndio. Amejishika hapa kiuno. Ndio. Sasa ni chupa ilikuwa na hiyo shape. Chupa imefinyika. Imefinyika. Hapa kwenye kiuno. Unajua wa Tanzania? Ndio. Hasa huko kwa Mwishe. Huwa wanatumia chupa za 330 ml. Na sisi tunatumia za nusu lita. 300 ml
na 500 ml. Ndio. 350 ama 300? Sisi ni 300. Oh, za 300 za soda. Sio za vileo. Za vileo zote ni 500. Ila kuna wadogo wa 300. Kuna wadogo wale wa 300. Ndio. Wale wanaridhisha sana matajiri. Wale matajiri. Ile wanaita light. Ndio. Unajua sisi ni watu wa Kikombe, unapiga bili unaenda nyumbani ukiiba busi. Wajua ndio. Wajua Kikombe kulingana na urafiki wako na muuzaji pengine utawekewa 3/4 vile. Atakuondolea mapovu. Muuzaji unajua ukikuwa urafiki na muuzaji ndio anakuwekea ile ambayo haina mapovu, haitaacha mhuyu kwa kioja mchuzi. Ugenda kome amani muhiki wa Ikombe mutio ya inere ako ikagirira wakundoko na tuterutoto twa senge kona twa handa kalende waigira bafu ukame yako uwe bururi wa ugeni. Ugera kumenya muhiki ucio ni aguthuire ri ekiraga gikombe kihanene na bombo ikahiwa kuihura. Ugenda kumenya muhiki ucio na kone wa kwenene agwa nawe ri ugionekira bombo ngone unira muhuyo gacagiri Ukiona muhiki akunira na mutio yaine one agwikirira one unaria mbere gacagi-ini ekire ringi aunire gacagi-ini wone riu handu ha kunyururuka ri ni kuingihera ingiha tondu kabombo ri kari gikombe thiini ukamenya kuona silipover uhotekeku wa kuraririra we iguru. No uraririre that is right. Sasa hizi ni nyimbo ambazo tulikuwa tunazitumia za kusifu. Ndio. Wakati nilikuwa nakaa pale kulikuwa kunaitwa KKL, KKT. Ina maana nini gani? Kanisa Katoliki. Ndio. Pale katika diocese ya Tarime. Nilikuwa nakaa hapo. Ndio. Toka Tarime unaenda hapo, unaenda mahali kunaitwa Musoma. Ndio. Kutoka Musoma unaingia hapo Butimba. Vile ni vijiji vya Kitanzania. Vijiji sasa vya Kitanzania. Ukitoka hapo sasa unaingia. Lakini kule kote ni bara. Kule ni bara. Huko ni bara. Hakuna ziwa, hakuna nini. Ukifika tu Mwanza ndio sasa unapata ziwa Victoria. Ndio. Pande ile nyingine sasa. Lakini wanaoishi karibu na Victoria wale ni watu wa bara pia. Ni watu wa bara tu. Ile Githumo. Andu maikara gukwina ocean ri nio matiri aria mekure Zanzibar na kianda riu gia kiria kia bara ri aria mahutetie iria acio nio matari ya bara ana wanakaa Arabu vile. Lakini wasichana warembo pale warembo alafu wanajua kunengua kiuno bwana. Kunengua kiuno ndio kufanya nini vile? Kutoa kivile, kutoa ki. Okay. Ni kutoa kila lakini sio ile kwa nguvu. Ndio. Kuchungusha pole. Ndio. Wanasemaga uandike jina coconut. Andika coconut. Hapo ndipo unapigiaga mzazi simu. Hello. Baba. Kunani? Yele ngimalile deda igai. Mkale na kina mwishe. Hauneo riri. Hauneo muthuri muguru athiaga Tanganyika. Hello. Wachamo. Mwana tagia mgona. Ngendale kianda kingi wanke. Abaginaga mugunda ari Tanganyika. Timo haria tukathi kuona nyina agikindu. Agikindu kana kwale mari. Utiga nyumba twakuega thari. Sasa mimi nikawa naishi huko. Ndio. Nikaenda huko nikapatana na mwalimu. Alikuwa anaitwa Mr. Kemenya. Pale alikuwa mwalimu mkuu. Alikuwa form 4 dropout hapa nchini Kenya. Wale waitwa Mr. ama mwalimu.
Anaitwa tu mwalimu. Anaitwa tu mwalimu. Mwalimu Kimenya. Mwalimu Kimenya. Ndio. Mdogo wake alikuwa anaitwa Bwana Sangai. Sasa mimi nikaenda huko nikawa niko na masomo kualiko. Ndio. Kizungu kikawa chanitiririka. Ndio. Ulikuwa waweza kuzungumza kizungu kizuri? Kizuri sana, lakini Kiswahili huko siwezi zungumza. Ndio. Mwanzo wale ni wazoefu sana. Wazoefu sana. Lakini sio kwa maandishi. Ni kwa kuzungumza, si ndio? Kuzungumza tu. Ndio. Ndio. Mtu wa form 4 hapa akienda Tanzania unakuwa vice chancellor. Wakuwa VC. Wa university. Ndio. Unajua nilikuwa nalipo hela ngapi wewe? Ulikuwa lipo nini? Takriban 1,300 mtu mmoja. 300,000. Pale za wapi zile? Lakini goja uje Kenya. Ndio utajua chururu si dododo. Ndio. Ukifanya kubadilisha kwenye boda. Ndio. Bwana unabaki na 9,000 zako. Pale pakani. Nimezaliwa kwenye moja. Unajua kwa nini Tanzania hawauzi keki? Unajua kwa nini? Sijui. Iwezi kuwa na bei. Kwa nini vile? Sasa kama chupa ile ambayo tunanunua hapa 380. Ndio. Ile nyeusi ile. Ndio. Huko tunainunua na 70. 70. Sebuse keki. Keki pale itakuwa ina bei ya kahawa. Peremende. Peremende pale. Ndio. Sasa vile ukaishi pale kwa muda? Nikaishi pale kwa muda. Ndio. Ndio nikapatana na msichana alikuwa anaitwa Mwishe. Kanifundisha mahamba hapa kule, hapa kule. Ndio. Sijui kama akapata mimba. Malaka walinifukuza. Ndio. Karibu nioe kule. Lakini wale watu hawana haraka na maisha. Wale hawana haraka na maisha, hawana haraka na masomo. Ndio. Pole tu. Ndio. Hata nilikuwa na kijana mmoja nilikuwa namfundisha darasa la 7. Naye mke wake nilikuwa namfundisha darasa la 5. Yupo na bibi. Yuko na bibi. Ndio. Babake alikuwa anaitwa Kirogwe. Ndio. Na Kirogwe ndiye alikuwa mrogi mashuhuri wa huko sasa. Ndio. Alipea mtoto wake nimfundishe. Ndio. Huko. Ndio. Lakini siwezi rudi pale Tanzania. Tanzania huwa narudi nikiwa na maski na goggles. Ndio. Kwa nini vile? Wasijue mimi ni yule. Ndio. Nilikuwa natafutwa na gari inaitwa STJ. STJ. Ina maana gani hiyo? STJ. Ndio kama DCI wa huko sasa. Walinifuata sana. kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua One man woman
Jem Myers bana mundu tarathikiriria wega ri mundu tarathikiriria wega ri no age kunyita uria kurerwo andu araigua riri one time riu kaingi niguo andu aingi maraigua waganu gwethaga niko gutie kindu kiuru gugaga ni uria gutie kindu kiuru muikarite handu guo na muthee waku riu muri sitting na kuri mundu uranungia iratu guku kuri mundu uranungia iratu na mukarorwo inyuo hothe baba ithu tutakiri turekira iratu muthenya mugima na nowe atinda na tari baba gugutie mundu wina iratu nowe akoiga atiriri ndu nake no muhaka aruge eke ati arege responsibility ya kurunga ni sawa nigihagirirwo mai na niwe rĩu ndagĩka 18 nĩcio itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Na we mũrĩmi wa kahũa nĩ wega wamũkĩre ngeithi icio ũranengerwo kuma kũrĩa kwa European Union Deforestation Regulation. Reke nyambe ngũnengere maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mahutainie na ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na toguo wĩka thoko yako ya gĩtarũ kĩa Europe. Nĩ tondũ ndiũ kana ũmenyaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa gothe karĩa karĩmagwo gũkũ Kenya gakoragwo gakĩendio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Europe. Ũguo nĩ kuuga atĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe nĩmo magũraga gĩcunjĩ kĩnene makĩria gĩa kahũa gothe karĩa karĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo ciringi bilioni 90 billion cikoragwo ikĩrĩha kahũa kau cikiuma Europe igoka gũkũ gwitũ Kenya. Toguo wĩka ndiũ kana ũrĩkĩtie kũmenya atĩ we ũrĩmaga kahũa nĩ kũrĩ na maabithaa a thirikari cia kaunti ona kana hihi maabithaa a thothaitĩ iria wendagia kahũa gaku matanyĩtwo gũkorwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ ma kwanyu magĩkaga geomapping. Geomapping nĩ kuga atĩa nĩ kũringithania kĩndũ gĩgwĩtwo mbica cia mĩgũnda ya kahũa cia kwambĩrĩria mwaka wa 2020 31st December jokana kũu na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo gũcokana gũkũ tũrĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Europe nĩ ĩrĩgĩte kũhĩtũkia watho ũrĩa woigire atĩ kahũa na to kahũa gaika by the way kahũa ng'ombe koko maguta marĩa metagwo palm oil arava soya ona nginyagia ngũ iria irendio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Europe itigũcoka kwendio kũngĩkinya atĩ igethetwo kũndũ kĩ mũtugo kũratũrĩte arĩ mũtitũ na rĩu nĩ gũtheretio guothe gũkambĩrĩria kũrĩmwo indo icio. Rĩu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mabũrũri maingĩ nĩ metĩkĩra gũtwarana na mendekithia macio ma gĩtarũ kĩa Europe. Andũ nĩguo kĩambĩrĩrie geomapping, maabithaa thirikari cia kaunti ona nginyagia a mathothaitĩ nĩ maroka mĩgũnda-inĩ itũ magĩkaga geomapping. Nĩ wega ũmenye atĩ watho ũyũ ũretwo EUDR, European Union Deforestation Regulation, ndũtanyĩtwo gũkũhinyĩrĩria ĩndĩ ũtanyĩtwo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Hihi no tũigue ta atarĩ watho mwega nĩ tondũ no tũgekinyĩra tũkoiga gũkũ nĩkuo gwitũ na ithuĩ twĩkaga o ta ũrĩa tũkũigua nĩguo wega. No na ningĩ tũkĩyũria atĩrĩrĩ, twarĩkia gwĩka ta ũguo tũkũigua nĩguo wega rĩ, kahũa gaitũ tũrĩcoka twenderie au? Tũtihota gũkendia gũkũ bũrũri-inĩ tũnyotore thoko yakuo na tũkũmenyotora gwika tũtihota kuona mbeca ta ũrĩa tũcionaga hĩndĩ ĩrĩa tũrendia mabũrũri-inĩ macio. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũtikĩrĩ na rũngĩ o tiga gwĩtĩkĩra na kũnyita mbaru mawatho macio ma kuma kwa European Union. Wakiona maabithaa thirikari cia kaunti, wona maabithaa thothaitĩ ĩrĩa wendagia kahũa, wona maabithaa ngirigaca magĩtuĩkania mĩgũnda-inĩ, nĩ wega ũmanyite mbaru nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kwendia kahũa gaitũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Europe. Andĩ thĩinĩ wa watho mwerũ wa European Union Deforestation Regulation. Watho ũcio na ndũmĩrĩri ĩno ĩroima kuma kũrĩ thirikari ya bũrũri, thirikari cia kaunti, ũndũ ũmwe na ministry ya ũrĩmi. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku.
Nindakũgeithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inooro FM nĩgetha kĩngĩ gĩa gũcenia thũgũrĩ. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki. Muoroto mũrĩa mũnene wa gũkorwo tũgĩcenia thũgũrĩ nĩ kwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩa ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũrenda kana ũreriria gũkorwo arĩ thĩinĩ wa biacara, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũracaya nĩ gũkorwo biacara yake nĩ ĩgwĩte, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkoragwo agĩthoma akamenya o harĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩanjĩria, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũthomaga maũndũ magatũteithia mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcokia kĩgeranio na gũkorwo tũgĩkĩrĩkia, no twakinya nja nĩ tũkoraga nĩ magatagwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha magatuĩka nĩ mekũringana. Koguo twenda gũkorwo twĩna ũharĩrĩku nĩgetha biacara iria twatonya thĩinĩ wacio cigakorwo nĩ ciakinyanĩra na nĩ ciatũhe umithio ta ũrĩa matanya maitũ makoretwo matariĩ. Ĩndĩ nĩ tũthiaga ona hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩaria na ahũri a biacara tũkĩona maũndũ matiganĩte na tũgakorwo tũkĩenda gũcaria macokio ma ciũria iria ahũri biacara angĩ mangĩkorwo makĩũria, ona hihi gũikia kamũgweto kegiĩ mũhũrĩre wao wa biacara na moritũ marĩa marakĩgerera nĩgetha biacara ciao igatuĩka nĩ irakinyanĩra na nĩ iramaguna. Biacara tũgĩciamba tũticiambaga nĩ ũndũ wa rĩu, tũciambaga nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩ ũndũ wa matukũ magoka, cirĩrwo nĩ ithuĩ ene gũciambĩrĩria na tũgacitiga nĩ ũndũ wa njiarwa citũ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrariũnga gũkũ matũũra-inĩ ma taũni, andũ aingĩ mũndũ nĩ manjĩrĩte mũndũ akĩanjĩrĩria biacara amĩanjagia kuma harĩa gĩtina-inĩ na ndũguthũkaga gũitĩrĩra mbeca ciothe ũtangĩkorwo nĩ ũndũ wĩkĩte ihinda rĩnene, ona gũtuĩka nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩthoma thoko, tondũ ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte handũ hangĩ we tiwe ũrarĩ mwene, nĩ harĩ handũ harĩa mwene ahatagĩrĩrio na akarĩkia kũmenya nĩ atĩa angĩka nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora to ũhoro wĩgiĩ mbeca ta ũrĩa tũkoragwo tũgĩciria cia kwambĩrĩria wĩra, no nĩ ũthiaga ũgakora nĩ ũhoro wa ũmenyeri wa kũhota gũkorwo ũkĩruta biacara ĩyo na ũrĩa bataire gũkorwo ĩgĩtwaranwo nayo. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ kũrĩa andũ mararutĩra mawĩra nĩ gũkoragwo kũrĩ na ngarari nyingĩ mũno, nĩ amu rĩngĩ nĩ gũkora ahũri a biacara nĩ makararania na kanjũ, nĩ amu kanjũ ndĩkwenda biacara ikorwo ikĩrutwo hau, na mũno makĩria ngĩaria ũguo ndĩrarongoreria ũhoro wa andũ arĩa makorwo magĩka hawking. No nĩ ũgũcoka ũmenye atĩ kũrĩ biacara imwe ũthiaga ũgakora ona no ta display andũ acio marekĩra nĩgetha andũ makahota kũmenya biacara ĩyo ĩrĩkuo nĩ available gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nginya makorwo makĩrĩ handũ harĩa maigĩte indo ciao handũ ikuoneka, na rĩngĩ ũthiaga ũgakora nĩ gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ta rĩu ngĩriũnga matũũra-inĩ ma Nairobi, ũngĩthiĩ ruti cia Kareni nĩ ũgũthiĩ ũkore biacara nyingĩ mũno ikoragwo ikĩrutwo kũu, na ikoragwo ikĩrutwo ehũri biacara acio marĩ at the masses cia ene mĩciĩ, na rĩu rĩngĩ na rĩngĩ kanjũ ĩgatuĩka no yũke na emere no nginyanagia mwarũre kambĩ yanyu handũ haha. Ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo twĩna wendi biũ wa kũhota gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra andũ arĩa maratonya thĩinĩ wa biacara, na mostly ũgũthiĩ ũkore ũcio nĩ mũndũ mwĩthĩ kana nĩ mũndũ mũkũrũ kana nĩ mũtumia wakararia thĩna na ũcio tiguo mũico wake, mũndũ ũcio agakorwo ena kĩroto na kĩoneki gĩa gũthiĩ haraya, no akamenya no nginya ndĩkĩyumĩrie nja irie na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ kĩmwe, nĩ tũkoragwo na mĩtũkĩ mũno ya kweheria andũ makoragwo makĩenderia indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrĩ twakira tũkageria kwĩyũria gĩtũmi kĩao nĩ kĩrĩkũ, nĩgetha matuĩke matikwenderia haha rĩ, hau hangĩ hokorwo hakĩmagĩrĩra rĩ nĩ ha. Ta rĩu kanjũ ĩno ya Nairobi nĩ tũrĩgĩte kuona makĩeheria hawkers njĩra-inĩ cia nduka, nja-inĩ cia nduka, na magĩkorwo makĩmera macoke kũndũ gwĩtagwo Backstreet, na kũkĩgĩa ũregani mũnene mũno. Ũma nĩ atĩ kanjũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũtheria mũciĩ wa Nairobi ũikare ũrĩ mwega, na Backstreet onakuo magakorwo makĩgeria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũtigĩrĩra andũ marakĩhũrĩra biacara kuo no marateithĩka. Aya nao megũkũ njĩra-inĩ mĩkĩra-inĩ ya barari, ithenya-inĩ rĩa gũkagĩra rũcinĩ ũgakora wĩra nĩ ũramomorĩrwo ka nyũmba nĩ iracinirwo rĩ, na nĩ ũndũ wa itũmi iria itũmĩte makorwo magĩkĩra display ciao hau rĩ, mangĩteithĩka atĩa? Ta rĩu kwĩ indo imwe ũtangĩhota kwenderia handũ hangĩ ona ũngĩenda, ũngĩkĩra kĩbaũ ningĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩra mbeca gĩcunjĩ kĩigana ũna, na mbeca icio rĩngĩ ti nyoneki ta ũrĩa rĩngĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩciria. Ũgĩ wao na ũhoti wao kinyĩte hau marĩ, nĩ hau hangĩ mangĩnyitĩrwo guoko nĩgetha makahota gũkorwo makiuga tũtikũruta wĩra thikũ ithatũ. Mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ mũno mĩthiu twakoretwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩruta wĩra in a 24-hour economy. Nĩkĩ kĩngĩtũma tweterere andũ ta marahota kwendia indo magetererio o mĩthenya ya thoko iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ ma Karen, ũkaigua rĩngĩ nĩ thikũ igĩrĩ nĩ thikũ ithatũ, ona kũngĩtuĩka wĩra wao ũrabatara morũre ũguo makĩendagia indo ciao rĩ, nĩ ũndũ wa ũingĩ wacio na nĩ ũndũ wa gũcaĩra ciringi ĩyo ng'eni ĩroneka ĩrĩa yo ĩgacoketinio igoti rĩ, nĩ hahangĩ andũ aya mangĩhota gũkorwo makĩigĩrwo hamũrwo nĩgetha makarutĩra wĩra wao. Thoko ici to nĩ ndĩraigua thirikari ĩrutĩire mũno gwaka thoko nĩ ũndũ wa irio cia mĩgũnda-inĩ rĩ, Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga. Hihi makonsidete maũndũ mahana atĩa igũrũ rĩa gũkorwo makĩonganĩrĩria na thoko iria ciĩkuo cia irio rĩ, andũ aya makoragwo makĩenderia indo ciao mĩkĩra-inĩ ya bara rĩ, no mahote gũkorwo makĩmaigĩra handũ? Akorwo nĩ indo cia gũcora nĩ ũgũcikora kũrĩa Kariokoo thoko-inĩ ya mĩarĩro, no ti mũthũngũ wothe wĩ Karen nĩ ũrĩhota gũthiĩ kũrĩa Kariokoo. Akorwo nĩ indo cia gũcongwo no kuo ũrĩthiĩ ũkore
ikendio na wĩingĩ kana thĩinĩ wa Masai Market. Nĩ hahangi o tũgĩtanyaga mũgendi ũcio roka o tũgĩtanyaga ona arĩa megũkũmena bata wa kũhota gũkorwo makĩiga biacara ciao. Ndiũĩ kana nĩ ndĩreciria mũno kana ngamatetera mũno, no kũmenya werũ nĩ kũũtinda. Aya matiũkaga gũkũ kũgeria, mokaga gũkũ nĩgetha biacara ciao ituĩke nĩ ciakinyanĩra. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũ encourage andũ kũruta biacara matekwĩhũga, makĩigua mena wĩyathi bũrũri-inĩ wao na hatirĩ handũ marahĩngĩcana na kanjũ. Nĩ rĩciria rĩrĩa ingĩenda tũtigie tũkĩtiriha kiumia, njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ, mwana wa mũthamaki, na no tũracenia thũgũri. Icenio rĩa thũgũri, tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. President Ruto rĩu aroria mũingĩ ũkamũigĩrĩra kabirũ kumana na wĩra ũrĩa amarutĩire. Ũrĩkũ ndũgĩthiĩ na mbere hau tũigue igũthiĩ na mbau nginya kenjokere ũndũ mũingĩ ũkũigua. President Ruto aroria mũingĩ ũkamũigĩrĩra kabirũ kumana na wĩra ũrĩa amarutĩire. Ahũranĩria ihoto cia mũingĩ nao marenda Minister Murkomen atige wĩra kumana na ciĩko cia gũkua ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩni ũtaũku tũkũmũrĩka matacũkia ma thirikari mĩaka 3 kuma President Ruto ehĩtithio. Wĩra ũrĩa ũngiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩrutĩte sofa nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ĩrutĩte niĩ ngona ũrĩa we wonete o kũndinia nyũmba itoĩ nũ ũrakĩrwo. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Haha cira wĩ moko-inĩ maku, kana ndĩwĩte itua. Ũhoro wĩgiĩ rangi wa tauro ũrĩa ũkwenda rĩ, au nĩ mũndũ wĩcagũragĩra na tũtingĩkwĩra na tũtingĩkũgathĩrĩria. Kũrĩ marangi dull na nĩ kũrĩ marangi merũ o nginya white sure. No mĩhũrĩre-inĩ yaku rĩ, tarora tauro yaku ĩrĩrigie hana atĩa. Kũrĩ ũkũgiria makeup ĩgatigwo tauro-inĩ na nĩ tauro njerũ ĩrĩonekaga tarĩ ngacu. Kũrĩ ũkũgũra yo dull nĩ ũndũ wa itũmi oro icio atĩ ndakonekage ũrĩa tiga tauro yake ĩtariĩ. Andũ a Ngai tũraiga tũthere nĩgetha twĩehererie mathĩna marĩa mangĩũka ngothi-inĩ ma ũrĩa ũthaka witũ, tũtigwo twĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ngũrwo na ngorwo nĩ rangi o wothe ũngĩgũkenia, no gĩtũmi gĩtigakorwo nĩ kũhitha gĩko kana gĩtigakorwo nĩ kwĩyanĩka ũrĩa ũngĩgaci. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Atiriri abitha, mihang'o ĩno mwĩno ya kũrora mĩgũnda ya kahũa nĩ yake. Nĩ ya bata mũno. Tarĩu rũraya nĩ magathĩkĩte watho ũretwo European Union Deforestation Regulation EUDR. Marenda kahũa gothe gakorwo karĩ gatheru, gatigakorwo karĩmĩtwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩthũkangĩtio na gakorwo kandĩkithĩtio ũrĩa gũbatiĩ. Macio mothe mangĩaga no tũthũkie thoko nene mũno ya kahũa gaitũ. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 55 gĩa kahũa kendagio rũraya na gakarehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 90 harĩ mwaka. Nĩ ndanyita rĩu. Bas, twanyitanĩra nĩ tũkũgitĩra thoko itũ, tũgĩe na thogora mwega na tũgitĩra bũthi witũ. Mũrĩmi ririkana atĩ EUDR ti thũ yaku, nĩ njĩra ya kũgitĩra thoko na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũnyitanĩre harĩ kũgitĩra thoko ya kahũa gaitũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ thirikari ya Kenya kũgerera rũhonge rwa ũrĩmi na irio nĩruo AFA. Wageithio ni mũndũ ũgĩtwo Mwalimu Jagan. Nimesalimika sana. Anasema salamu ni kwa wingi. Zikuje kukuja. Bwana nĩ ũkũgeithĩtio mũno nĩ rĩrĩ. Kairĩtu kangĩ getagwo rĩrĩ. Getagwo
Rosemary Kenyua. Nidageithika muno Rosemary. Akora kule Edinburgh. Nimesalimika sana kutoka Edinburgh. Hata wewe umesalimiwa. Na nani eti? Mr. Nelson. Hi Nelson Maina. Nelson Maina. I greet him. Kana Karori Maina. Yeah man. All the way kuma kuria Kiharu. I greet him. Ajirani waragitungatira arimi kuria kwa Elgon Kenya. Na mathiite na mbere na gukimathondekera indo. Na ni akwendwa agitucerere guku. Ni kwendwa ke? Turehere indo cia Elgon. Elgon Kenya. Riu ri tuna ndeka inya itigaire mbere ya thaa imwe thini wa ndeka ici inya-ri tuthie ringi kuria kwa kindu gigwitwo European Union Deforestation Regulation. Ucio ni watho na urahutia muno makiria murimi wa kahua guku bururi-ini. Watho uyu uroiga atiriri ati indo ciothe iria cirendio thini wa gitaru kia Europe ta guku gwitu kahua karia twendagia kagikorwo kagethetwo kundu na hau kabere kuraturaga kwe mutitu, kahua kau gatigwitikire kathini wa thoko yo ya kimabũrũri. Gicunjĩ kia 55 gia kahua gothe karia kagethagwo guku Kenya kendagio thini wa gitaru kia Europe. Uguo ni kuga ati moyaga makiria ma 50% ya kahua gothe karia kendagio kuma guku Kenya. Niguo tuthaitire thoko itu ni turakirutaniria muno gwika geomapping. Uguo ni kuga ati ni kuruta ndumiriri na ningi nginya mbica cia satellite cia kuonania ati guku gwitu Kenya gutire ithaka tutheretie niguo tuhande kahua. Ni mutaratara uratwarithio ni thirikari cia county undu umwe na maabitha a ministry ya urimi. Wakimona magicera matura-ini makwa nyino wego manyite ugeni undu na megukorwo me hamwe na andu a thothaiti iria wendagia kahua gaku matuikanie kuo meke geomapping macoke mathie mao. Ithuĩ nĩ tũkũhota gũthaitĩra thoko itũ ya kahua karia tũgethaga gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ũramĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti mũtaratara-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana thĩinĩ wa rungu rwa watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ mabũrũri ma rũraya ma Europe wĩtagwo European Union Deforestation Regulation. Settle down with me. I've got enough love for you and me, straight from my heart. Sweet love turning me on. You're so beautiful and warm. I do. I want to be with you. Honestly, I promise to love you. I do. Etagwo Ijaman Levy rũrĩtagwo I do. Rwakinya thaa imwe hwainĩ gũkũ kwa Inoro gĩrĩtuĩga tũigue mohoro na tũkiumagare. Nĩ tumagare ithuĩ citũ no ngatho nyingĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria. Asante sana kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie wiki rĩu nĩ gũthira ĩrathira. Ngai akũrathime mũno atũkinyanĩria tũgacemanio ha mũthenya wa Monday. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ tũgũcokeria ngatho na gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro mũthenya wa rũciũ Saturday tabarĩra-inĩ ya Mũigarĩko live. Rĩu niĩ nĩ thaa ĩmwe hwainĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. President Ruto kũria mũingĩ ũkamũigĩrĩra kabirũ ka wĩra ũrĩa amarutĩire. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kũria Minister Murkomen atige wĩra kumana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka matacũkia ma thirikari mĩaka 3 kuma President Ruto ehĩtithio.
Mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani, si tunaendelea mbele? Ama and we are demanding that insecurity be declared a national disaster. Kindly, Murkomen, IG Kanja, step aside. Mondo yore araimire corporation aroka goko gwake gukwete andu 10 ona ithu andu ake none twamura rabu ya JSS ire tugukaga kuvingura kaundu karia kamakia ni gukorwo ni njie bands and banners imwe. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni athingatite a Kenya gugathurima wira wake wona rikitie na ria mbere ria utungata. Augite wira uria gukorwo arutite niguo ukamutwira cira wa kana ni agacagurwo ringi. Kwaragia thutha wa kugomana na atongoria a matura kuma kaunti-ini ya Murang'a aria mekumugeneire thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi. Na uge toyo noguo uma na munini wake Professor Kithure Kindiki uria nake ukugomanite na atongoria kuma kaunti-ini ya Tana River aria mekumucereire gwake mwena wa Karen agikumithia ang'etheria ona njira nene. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Uteti wa mwaka wa 2027 uthiete na mbere na kunyita thinga guku bururi-ini ndama ikiarirwo o gukiire gutukire mwahuri urathana ukoretwo ukigomithania atongoria kuma icigo-ini ngurani cia bururi. Umuthi President Ruto agomithanirie atongoria a kuma Murang'a thingira-ini wa iregi guku Nairobi. President agithingata atongoria cio hamwe na muingi wa gitaru gia Kirima-ini gwithema huhi nyingi cia kiuteti kuma kuri ang'etheri yake na aria augite matiri na mwerekera oro wothe. Sasa ile agenda kubwa wako naye ati wanataka kuja kusimamisha housing, wakuja wasimamishe universal health coverage, wasimamishe funding ya university. Oho athingatite muingi gagereka uruti wake wa wira magicurania gukamuthukira itena ria keri mwaka wa 2027. Mnataka kujua hii kazi mlinipatia nimefanya imefika wapi? Si hapo ndio kipimo iko? Nikipita hiyo mtihani. Ruto akigomana na atongoria a Murang'a nake munini wake Professor Kithure Kindiki ekugomithanagia atongoria kuma kaunti ya Tana River akihujia injiri ya matena meri. Kuleta msukosuko katika jamii, kuleta maafa, kuleta ugomvi na chuki, that one we cannot agree. Lakini kushindana ati watu watano wanataka kuwa gavana. Kindiki agikumithia uteti wa atongoria a mwahu wa mung'ethaniro. Viongozi wakipata nafasi ya kuongoza anaanza kubagua watu, anaanza kusema hii ni ukoo wangu, hii ni ukoo wangu. To be a leader is a blessing. Ugiorota uyu noguo wakiriirio ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula hamwe na muteithiriria wa President William Ruto niwe Faruk Kibet hindi ya igongona ria kura njeki ikundi itiganite mwena wa Malava kaunti ya Kakamega. Jamii zote ziko hapa, Wateso, Wasabaot, Wakalenjin, Wakikuyu, wale wote wanakaa hapa ni Wakenya kama sisi. Mtu ya kuuza sera ya ukabila, mtu ambaye tulitaka kupatiana kiti kwa watu ya Malava anasema watu ya Malava hawafai. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Na watongoria a mwahu wa mung'ethaniro wa Kenya moja ni marutite mahitia uruti wira wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni yagararite ihoto cia umundu na kwaga kuhingia iriko ciayo kuri muingi. Matongoretio ni seneta wa guku mucii wa Nairobi Edwin Sifuna, mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba na ange atongoria cio aria mauma mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu makinyiriirie ni nginyagia ihoto cia a Kenya aria manoragwo na njira ya kiriga guku bururi-ini ikorwo igikinyirwo magikumithia kuragwo kwa okiri Chalo Mbobu. Atongoria cio mathingatite a Kenya kwaga gukungirio warani ateti aria makoretwo makimauha makienda guka magereka kabiro. Hatutaki kunyamaza watu wetu akiuawa. Juzi Were, ule mbunge anaitwa Ngondo Were, anachapwa risasi. Hadi saa hii maisikia ule mtu amchapa risasi ameshikwa. Is this the country we want to live to our young people? Baba ameenda kwenye mjengo hajafanikiwa, mtoto pia ako kwa nyumba, kila mtu ako kwa nyumba, alafu wanaamua wanasema lazima tuende maandamano ili
tubadilishe maisha yetu. Haki haiombwi, haki inadaiwa. Alituambia mwana bodaboda ata graduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari au una gari? Bado unasemaje? Kuna wakora mlichagua, ukiingia kwa mambo ya fedha anajua, ukiingia ukulima yeye ndio number 1, ukiingia hata mambo ya mapenzi anakuambia vile utafanya. Inawezekanaje ujue kila kitu? Hatutawaangusha, nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Hiki kikosi ni kikubwa, tutaendelea kukikuza. Tunataka viongozi wengine wapate nafasi, haswa vijana, katika uongozi wa taifa hili letu la Kenya. Na tugetigana na icio riu twambe tugukire riboti iria tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Na muthenya wa rucio niguo President William Ruto agakinyia miaka 3 kuma yukie wathani wake ta president thutha wa kwihitithio kuri tariki 13 mweri wa kenda mwaka-ini wa 2022. Na President Ruto ayukirie wathani thutha wa Kenya kumuhe kura nyingi kumana na ciiraniro iria ameriire. Na miaka 3 thutha ucio mamwe ma maundu maria Kenya merirwo ni mahingitio, no mamwe matire maragio theri, thirikari igithie na mbere na kuria Kenya magie na ukiririria. Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Hindi ya kabini cia githurano kihituku, President William Ruto ahutherire ciiraniro cia kwagirithia miturire ya Kenya kuhitukira mubango wa bottom up. Tukibadilisha uchumi, mnataka tuanzie juu tungoje sijui itafika lini ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini. Kwa hawa vijana ambao hawana kazi tuwashughulikie kwanza mpaka wapate ajira. Mamwe ma maundu maria President William Ruto erire Kenya ni uheani wa fataraitha ya thogora wa raithi iri ta njira ya kugacirithia urimi bururi-ini. Hindi thutha ucio mubango ucio ugicoka gutungio mbukirira thutha wa imwe ya fataraitha iria yendagirio arimi gukorwo itakinyanirie ikiro. Paka tumeshini mbolea tuteremsha bei ndio ikuwe mbolea mbaya ama namna gani? Ili tuleta hata mbolea 3,000 hata 4,000 tunue mbolea kitu amana. Na yote hiyo mbolea inaonekana ni mbolea ambaye si sawa. Mpigo kwetu, tumetumia pesa kutafuta mbolea, tumepata, tunaambiwa ni subsidize, but it's unfortunate vitu tunapata si fertilizer. Oho, President William Ruto ne aruguririe mubango wa urigiti wa SHA na guteaniria mubango uria wahuthikaga hau gabere wa NHIF. Indi ona thengia wa mageria mothe ma thirikari ma kwagirithia SHA uthiete na mbere na kugumirwo ni ihingici nyingi ta ungumania hamwe na mateta ma Kenya magitetia mubango ucio, aingi makiuga nduramarugamirira na njira iria ifatie. SHA inafanya kazi. Sasa si kinyi ndio watu wanafikiri ni sisi tunasema, consumers wanasema inafanya kazi haifanyi. Tunawauliza na ndio tunawaambia viongozi badala ya kusumbuana sana na mambo mengi, sisi sasa tukae chini tusuluhishe haya maneno. You know what has been happening in the Ministry of Health. You know how they are eating money from SHA. You know what they are doing with SHIF. You know what has happened to Kenyatta. You know what has happened to Kenyatta University Hospital. You know what they are doing in Eldoret. All those hospitals are broke. People stole the money. Oho, mirurungano ya mbeu njithi iria yagumeire bururi mugima ni enyenyirie utongoria wa thirikari ya President William Ruto, haria mbeu njithi aya matetagia ungumania thirikari-ini hamwe na mwathanire muru. No ona thengia ya ithingici iria igumeire wathani wa thirikari ya President William Ruto, Kenya mathiete na mbere na kurio makorwo makigia na ukiririria kuona thirikari no irathie na mbere na kuhingia ciiraniro iria yamereire. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro, kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na ndeto ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kuona mĩaka 3 ĩgathira wega muthenya wa rũcio kuma rĩrĩa President William Ruto anyuire muma, na nĩtũkũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie maringithanĩtio na ciiranĩro iria yakorirwo ĩkĩranĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, uhoro wa kwarahura andu aria mari gikiro gia thi na maundu mangi maingi. Na nitukwenda kuigwa we wita Mukenya ni maundu mari kuraigwa thirikari ni igeretie na ni mari kuraigwa ni irabatara kugucagucia thogithi na nigetha ihote gukorwo igikinyaniria ciiraniro cia muingi. Tuthie kuria mwena wa Gicũa-inĩ na ateteri ihoto cia umundu kuma Mombasa riu marenda minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen atige wira makiuga ni aremetwo ni kunina njuragano cia andu matari na mahitia guku bururi-ini. Matongoretio ni Hussein Khalid ateteri amaugite ni undu we thoni kuona ministry ya ugitiri ni imwe ya iria
ihego kigina kiria kinene makiria indi karemo ni kuruta wira wayo. Mekwaragia mwena wa gicoi-ini giikaro-ini na andiki a mohoro toria mwandiki witu Francis Madi aratariria. Ateteri a ihoto cia umundo kuma guku Mombatha riu maroria minista wa ugiteri wa thiini niwe Kipchumba Murkomen atige wira makiuga ni aremetwo ni wira. Uyu ni Hussein Khalid, muteteri wa ihoto cia umundo. As human rights activists tunasema kwamba the state of insecurity has never been this poor in this country, and we are demanding that insecurity be declared a national disaster. Na ikiwa wale wamepewa majukumu ya kusimamia usalama wameshindwa na hiyo kazi, kindly Murkomen, IG Kanja, step aside. Makiaria mwena wa Mombatha, ateteria moigete ugiteri ni uthiete na mbere na kuhaguka, undu uria moigete aria mehokeirwo wira ucio ni maremetwo ni kuruta. How is it possible for such an act to happen in a republic where we have police, where we have Ministry of Interior well funded? If you don't know, Ministry of Interior ikiongozwa na Murkomen inakula karibu kota ya budget yetu. Kwa hivyo zile resources tunauliza zinaenda wapi? Oho maroiga njuragano ici iria ikoretwo igithii na mbere ona ciathii na mbere ni igukorwo ikiingata agendi guku bururi-ini. Uyu ni mwana hawa muteteri wa ihoto cia umundo kuma guku Mombatha. Mtalii gani atasikia usalama umezorota ndani ya Kenya alafu aipendelee Kenya aje kuzuru Kenya? Ni nani? Ni mwanafunzi nani atakuwa na uwezo wa kwenda shule bila uoga na kufocus katika elimu yake? Maretio makimenereria njuragano cia wakiri Chalo Bombo uria urahurirwo rithathi muciini wa Nairobi. Marathie na mbere kuga ni undu wikeha kuona njuragano ici cikoretwo ikihanika maitho-ini ma honge cia ugiteri. Na yote hii ni impunity hali ya juu. Ukiangalia waliofanya kitendo hichi ni watu ambao wako well trained. Mtu amacha hawezi piga na make away with it. CCTV yako. Kwa hivyo ni story ya goji kiriba tu, watu wanakufa, serikali haiko sensitive, na regime ya Ruto tangu ingie ndio tumeona a lot of insecurity katika nchi yetu, a lot of mageng. Aduine ha Inoro FM kuma guku gicoi-ini kaunti ya Mombatha, ni njetago Francis Madi. Na turio ku mwena wa gicoi-ini ni ati ekwirwo atatu aria marakuruhanio na ikuo cia andu makiria ma 30 mwena wa kwa Binzaro kaunti-ini ya Kilifi ni marekereirio ni igoti ria Malindi. Mucirithania munene wa igoti riri Joe Wesonga oho ni athite ekwirwo ya kuheana ibande cia kuri igoti na kuraga riboti kuri munini wa chifu wa gicigo kiu maita meri oro kiumia. Atatu aya ni Safari Kenga, Gona Charo, Kahindi Kazungu na Maikirio Ngono thutha wa kwendia mugunda wa eka 5 kuri Charlene Temba Anindo uria ni mwikoirwo munene wa ikuo cia kwa Binzaro na uria guthii na mbere na kuhingirwo ihinda ria thiku 60. Munini wa murugamiriri wa thitango cia muingi ni arite igoti ati maobitha borithi ni monete tuburi tungi mwena ucio na twetereire gukorwo tugithikurio. The first, second, third and fourth accused respondents are hereby released to custody of the Witness Protection Unit for further processing. Tukiuma gicoi-ini riu tuthie Kiambu na aciari na muno makiria atumia kuma itura ria Kino Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni marurunganite kumanereria unyui wa njohi uria ukirukite itura-ini riri. Ni Charles Gikugo ya Kariuki na ici ciegi makaya mao. Ni aciari a itura ria Kino Kikuyu makirurungana. Aciari aya marakaritio ni wongerereku na kunwo kwa watho wa wendia wa njohi uria ucungireire ciana ciao kurika unyui-ini wa njohi cia ndugugio na kurega wira. Ugathika muthuri ni undu wa njohi. Kindu ingiuria kimwe ni atiriri, Kino gitu egotire na thirikari mundu uyu ri araimire corporation aroka guku gwake gukwite andu 10 aracoka aroka kundu kuriku araita tworoka kundu kuriku ona ithu andu akina ni twamura. So kwa majina naitwa Isaac Mwangi, tondu thiku ici nita no nginya tururungane niguo thirikari etwigue, koguo ni twaregana na njohi na Kino njohi ikinya mwisho. Marauga aria makwite kurumirira mirimo na dalili cia uhuthiri wa njohi ni mongererekete na ritana riao ria kwenda watho uyu urumirirwo ukaga kuiguo. Bishop
David Kenothia ojo higo kwa nduma kuire nu makwite ke utakenda twathikire ninge ana kiumia kingi kirathirire amande twathikire omwe nitwatura wiro twara kino orocio wa njohi no ethire no nehere thaa ici tuthikite ciana mugwanja kwina ciana ingi igire twetereire guthika o mwaka tutiagaga guthika ciana guku kino ciana itanyiheire 15 riu twi haha ri turenda kuga ni tuiganitie riu marenda namba ya irabu inyihio taoni-ini ya Kinoo na iria igotigwo irumirire watho kari tuteithiei mwikire mikakati ire yagiriire nigetha kugia na mathaa ma kunywa njohi na muturorere njohi iria iranyuo mukami wa Kariuki mangiona undu wa gwikari matiritengagirira guthii kunywa njohi tondu njohi ici ciuka ni tondu wa frustrations kana kwaga undu wa gwika kana nao wenyewe gukorwo mena mathina ma mental health. Mateta mao ni mamukiritwo ni thirikari. Komeshina munini wa Kinoo Mark Muge akiranira kuhingwo na gutunywo marua irabu iria imurikitwo na gwikuirwo kuna watho guko thirikari ya kaunti ya Kiambu ikiurio gukuruhanagia muingi riria megukorwo makiheana marua ma kuhingura biashara cia njohi. Ni kuwa tuweze kushirikiana kwa pamoja na pia tuweze kuhusisha wananchi ili tuweze kupitisha na kupatia leseni wale wanabiashara ambao wanafanya kazi ambayo inafaa, sio kuuza pombe ambayo wananchi wamekataa. Handu-ini ha Inooro FM kuma Kinoo kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Riu tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga na mubunge wa gicigo gia Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari arokire gutungwo ni kimako thutha wa gukora laboratory eguthiete kuruguria thukuru-ini umwe ituetwo na indo imwe igathukangio. Mubunge Gitari ekugenete thukuru-ini wa muthingi wa Waigiri kuhingura labu ya junior school iria irakitwo unyitaniri-ini wa thirikari nene na kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Riu ni oritie maofitha autwiria mathuthurie giko giki akiuria mathukuru gukorwo na mitaratara ya kuramata indo iria cirikuo. Ni acakaite kuongerereka gwa ciiko ici akiuga ari na mwihoko maofitha eru a borithi aria maratumirwo mwena ucio ni mekuhitana na thina ucio. Labu ya JSS iria tugukaga kuvingura kaundu karia kamakia ni gukorwo ni njie bands and banners imwe no na kuiyo gutiramakia ta gukorwo turamenya na mwarimu kana na arimu wa guku the same time ni kuiye kwa vinguro twamenyanira ukani shock muno. It's very discouraging ni undu twakirikia gwaka twamatigira indo icio niyo magirwo ko makirora. I was expecting at least they have information ni magira tuli tutigagioke kuvingura nyamu itare ndeku na ninguria arimu ni tuwe ona kuria mutira ni kwirigite kuiyo labu amutira primary labu ya JSS gwici ari tugakanga pa kwandika mkataba na mwalimu no wega matuke vigilant no wega ma involve aciari and even my office is open angorwo makiona kuna any challenge no wega tukorwo tukiaraniria. Maokiri kiama-ini kia LSK mwena wa Thika ni manyitanire na arunao icigo-ini ingi gukumithia kuragwo kwa wokiri Chalom Mbobu na njira ya kuhurwo rithathi maita 8. Matongoretio ni mwikirigiti wa mwena ucio wa Njiro Mwangi. Maokiri aya ni mathingatite maofitha uturia DCI maheke uthuthuria niguo gutigirira aria marakuruhanire ni makorwo magitacukirio watho. Nake Collins Waderi uria wathomithirio ni Mbobu augite ruhonge ru ni ruorwo ni murutani wikuranire agwo Mwaura Muroki na gikuo kia Chalom Mbobu ni gikuo kia ni uhoro warehe kieha muno thiini wa fraternity ino itu ya mawakiri ni tondu gikuo giki ni gikuo kiari gibange na ni njuraganu na ni ngiuga atiriri ha kihoto ha gwetha kihoto he bata andu makaraniria na haria hari mai he magoti he njera he borithi he honge nyingi cingihuthika nigetha kihoto kioneke undu na nikiha tondu wakiri uyu ni arari mwarimu wa watho na ari mwarimu wa watho ri hena andu aingi muno marageire moko-ini make na ni ukuigwa kinya hena mawakiri marutete wira wa wakiri miaka 27 no the mageire moko-ini make. Na thirikari ni uritio gutigirira ni ahura njeki mathukuru mehariri-ini marutwo kuingira kirathi kia grade ya 10 mwaka ukite kuria arutwo matanyihire milioni 1 na 200 matanyitwo
gukorwo makiingira ngathi iyo. Wacuka wa Kiarie ni aratariria. Thukuru-ini wa Merisho Isinya kaunti-ini ya Kajiado turakora mehaririria mairathi na indo iria irabatarania ni arutwo a grade ya 10 marorete kuinikirira na ta uria mwarimu munene wa thukuru uyu David Kariuki aratariria maya ni mamwe ma makinya maria matashukitie ugutigirira ni matwarana na mubango wa thirikari wa kugacirithia mathomo rungu rwa mutaratara wa CBE na koguo ithio ni twivaririe wega na tutirira thina na uhoro wa transition ya kuma junior school kuthii senior school riu kira twetereire no muthenya na kuona tutigairie ihinda ria mieri 3 niguo arutwo aya maingire kirathi-ini kia grade ya 10 thukuru nyingi irio na mihinga na mathina ma indo cia bata karaboratori gatagati-ini ka ingi thirikari ikiurio gutigirira ndina guithia mathukuru hoka ni kumahura njeki thukuru cia public thina ria mari nene muno ni irathi ora tuitaga infrastructure na arutani magakorwo matari na wa kuigana kana laboratories kana workshops wakora kuri na thina riu no mugikombea mwana ucio na mwana uria wi primary school uri utari ona computer no ithio turi laki athi na indo icio ingimateithia wathingitetheka so turingia appeal kwa thirikari iongerere capitation iongerere mbeca niguo andu ana acio na thukuru icio makorwo makimevariria kwagirire mutaratara uyu mweru wa mathomo arutani matariirie ukoretwo uri na uguni munene kuona ciana nyingi ni iragia na muthingi murumu wa kuhota gukurana kiria marenda. But when it comes hands-on skills that we ensure that these learners get and they are prepared for the future take of their job. Girifotera Inoro FM kuma thukuru-ini wa Merisho kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Kiambu County twiro uria gutari. Atumia kuma Gatundu riu maugite ati miaka 3 ya wathani wa President William Ruto matanya na ciraniro nyingi iria makorirwo makirirwo maraigua cire o gitingia. Twathura Ruto na niguo twainite na niguo twakenete maundu ma atumia ni makomire kwaca mama maboga koguo ihoya rito ni atiriri miaka eno etigarite ri arikorwo aturirikana tondu tuni tukuona ndio kite itura ria Gathaiti na akiaria na kwari na rukungu mwingi ona tutiamumenyaga rais wetu na tukiuga na arikorwo acenjia oke atwakire rami agitura immediate ria ingira ati bare yo ni gatwika tamat up to now. Maugite utongoria uria mari na mwihoko munene naguo riu ni urikitie guthingithio mithingi yaguo ni ciraniro cia maheni na wathani wa miaka 3 wa Ruto ni utuhinyiririe muno taithwa wana biashara na atumia aria twerirwo mama mboga ni tukainuriwa uguo twonete tucokete na thina tukahinyiririka muno muturire-ini ciana citu nginya guthoma riu citingithoma twina cio micii tukimurutio kuma Gatundu nie njitagwo Weru wa Mwangi. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mwingi maturi no thiete na mbere na gutariria uria ngarama ya muturire thiete na mbere na kubeica guku ukiuga uria urakorwo ugithukuma mbeca icio itiringirana indo iria irakorwo ikiendekana micii turaneka turatura ni undu wa mwathani tiga ni mwathani tutingivota gutura tondu guturo turiguo tutwarite nginya tugakinya ndinarini tiga ni mwathani araturiria mbure tukona gya kuria maundu ara mingi katurungamitio ugu tukuga mwathani agoka kabura angire mugite nginya mbeca iria marakorwo magithukuma ingituika ni cia kura marara makiroto tuko ba ukingi urakugura uguo uguraro wiciria makiria kiri ingikora giguteithia na ndoi ngiri itingiteithia thukuru tondu na guti kindu iragura nginya nduka-ini ngirivotera ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Mbeu njithi kaunti-ini ya Kajiado mathiete na mbere na kuhimbiria uhuthiri wa nenda muno hari gutigirira ati ni memathiria uboco wao wa oro muthenya nenda-ini ici. Ni kumana na uguo riu mathiete na mbere na guikia ritana kuri aikari oro undu umwe na mbeu njithi angi guthie na mbere na kuhimbiria uhuthiri wa nenda niguo gutigirira ati aingi ao ni magunika. Have been taught several skills that they can assist us to get our own money, which is very nice. Siku hizi hakuna jobs, but one thing I'm telling people with nowadays you can go to online and also you can enroll to Ajira digital program whereby you can learn a digital skill
skill that can enable you to access digitally enabled job, a job that can be able to sustain yourself. Tunashukuru sana ajira kwa kutuletea Jitume na kutuweza kutufunza kwa sababu kutegemea mzazi kila wakati si kazi rahisi. Nimeweza ku-earn kupitia online hizi platforms kwa maana mimi nafanya beading, natengeneza shanga, pia nafanya crocheting. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Riu nĩ tũingĩre Mombasa County. Rũhonge rwa kũgitĩra aira gũkũ Mombasa rĩu nĩ rwĩyumĩrĩtie na kũregana na ũhoro wa gũtiganĩria mwandĩki ũmwe wa nenda cia ũkinyanĩria ũrĩa wĩrĩkanaga kũnyitwo mĩgwate na kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Rũhonge rũrũ roiga mwandĩki ũyũ nĩekĩrũkire mamwe ma mawatho ma ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire rũkiuga nĩ athire na mbere na akĩhoya mbeca nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩtagĩrĩire. And we gave him the conditions and the facts which he was to abide to while in the program. He broke two of those violations. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ marathiĩ na mbere na kuga nĩ mahĩtia kũhũthĩra aciari gwĩtia mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire. It's also wrong to impute improper motive to your own parent purporting he has been killed in a traffic road accident and start soliciting money. Oho maroiga mweri mũthiru mwandĩki ũyũ nĩekĩrũkire mawatho mangĩ marĩa ahetwo na hau niho meyeheririe kuona nĩ ahetwo mũkana. He was totally operating on his own terms, not our terms. We could not condone his maybe acts anymore. So we wrote a termination letter and it was read to him before the father, the guardian, because we had to make sure we take him to where we got him from. Once you violate what you have agreed and you have breached the terms, then the law is very clear. Mwanake ũyũ erĩkanaga ahamirwo nĩ andũ matoĩkaine na kũrĩa amwe a arĩa agwetire marĩ amwe a atongoria nene thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombasa, ũndũ ũrĩa watũmire aheo ũgitĩri nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa kũgitĩra aira thĩinĩ wa cira wake ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki aitũ a mohoro ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na muthenya wa ũmũthĩ turauga ũmũthĩ nĩguo eve ya muthenya ũrĩa President William Ruto oire Bibilia kũrĩ muthenya barigici harĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na akĩhĩta gũkorwo agĩtungata bũrũri na wĩheani na waragania kũgitĩra ihoto na gatiba ya bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia o mũndũ nĩ ciakorwo igĩthingatwo. Muthenya wa rũciũ nĩguo mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩrathira wega kuma rĩrĩa augire nikiweka Bibilia chini. Haya nĩ akĩmĩigire na hwainĩ wa ũmũthĩ tũrakĩenda gũkorwo tũgĩthũrima makinya marĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩtacũkĩtie mĩaka-inĩ ĩyo ĩtatũ. Nĩ maũndũ marĩkũ ĩhotete gũkinyanĩria, nĩ marĩkũ hihi ĩrabatara gũthiĩ na mbere na kũgucagucia thogithi. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũgomanĩte na atongoria a mũingĩ kuma kũrĩa matũra-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ twamũigua akiuga atĩ we ndarahahũrwo nĩ andũ arĩa marahũra ũteti mũingĩ, nĩ amwe nĩ aramenya wĩra ũrĩa ararutĩra mũingĩ ũrĩa wa mũthurire, na nĩ aramenya atĩ mĩaka ĩno yarĩkia gũthira ĩno ĩrĩ mĩtigaru nĩ agacoka kũrĩ mũingĩ ũcio wa mũthurire amanengere kabiru amere rĩu njikia ikĩgera na mũmenye harĩa niĩ ngĩkinyĩtie wĩra ũrĩa mwathurire ngamũrutĩre. Ũũ nĩ ndamwĩrĩire, ũũ nĩguo njĩkĩte, gĩkĩ nĩ ndamwĩrĩire ĩgĩkĩ, na akĩgwĩka ena confidence nene mũno atĩ nĩ egũkorwo akĩhingia marĩa mothe akorirwo akĩrĩra mũingĩ. Ĩndĩ tenda tũkorwo tũkĩrora honge ngũrani, nĩamu nĩ maũndũ maingĩ akorirwo akĩrĩra mũingĩ, kana nĩ maũndũ maingĩ matũmire andũ arĩa mathurire president makorwo makĩmũikĩria kura. Na wa mbere nĩ ũhoro wa ũrĩmi, no nyende tũrore ũhoro wa ũrĩmi tondũ thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩranĩra kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi, na nĩ tuonete gĩtacũkia makinya manene ta ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi. Na wĩta mũrĩmi no twende kũigua kuma kũrĩ we tũmenye kana ũyũ nĩ ũndũ hihi ũretĩĩra, kana nĩ ũndũ ũngĩenda ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, kana nĩ atĩ ũngĩenda ũgacĩrithio. Ũhoro wa gĩthomo, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrahĩra gũkorwo nĩ yandĩkĩte arutani arĩa aingĩ mũno makĩria manakorwo makĩandĩkwo, na
tukirora uhoro ucio wa githomo no ukoretwo na mathingithi okorwo ni tohoro urugamiriri wa githomo kia university na ona ningi mutaratara wa CBE wari CBC riu ni CBE tukaigua kuri ona ciuria nyingi cirathie na mbere tukurora nginya uhoro wa ugima wa mwiri undu wa bata muno na thirikari ya President Ruto ni akorirwo agitwirira ati angikorwo he undu egwikirira wathanine wake ni ugima wa mwiri na akoretwo akiuga mubango wa SHA kana Taifa Care ni wa gutigirira Mukenya wothe ni akinyirwo ni utungata wa ugima wa mwiri ni mutaratara tukionete ugumirwo umetwo thutha ni mathina maingi ta uhoro wa ungumania no thirikari ikauga ni koretwo muharine wa mbere kugithie ithingite mathenya macio na nigetha utungata ucio kinyire muingi uria wa kirongoreirwo na no nyende kumenya hihi haku ugutwarithitie atia na ni ha ungienda hakorwo ha kirungo uhoro wa ihoto cia umundu hau gwiciria hau ndikuona thirikari ikigia maximum no tondu hau uhoro wa uni wa ihoto cia umundu no wonekanite na njira nene muno ona thengia president gukorwo akiranira gukorwo agigitira ihoto cia umundu na uhoro wa economy thirikari ni irerahira muno makiria tondu irauga haria yakorereire wonjoria wa bururi riu ni hotete kwarahuka no gakorwo ukigacira na nitukwenda kuigwa kuma kuri we wi mwonjoria wi Mukenya hihi ni uraigwa wonjoria wa bururi to gacirite kana ta wagagirite kuma haria wari miaka 3 mithiru uhoro wa ungumania tuonete president muharine wa mbere gukorwo akianirira bara ya kuhurana na ngukumio na ndiwe kana wewe wi Mukenya ni urona ta hena goodwill kana hena wendi mwega wa kurwa bara ino uhoro woteti onaguo no tuonete miaka-ini iyo 3 in fact uteti uhanikite miaka iyo 3 gwiciria ni uteti uterigitwo tondu hau no turonire nginya kwagurwo kwa munini wa president ndu tutari twakorwo tukiona rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 uguo ndirenda tukorwo tukigirira ratiri uruti wira wa thirikari ino ya Kenya Kwanza tuge maundu maria hihi ikite wega na maria turona itekite ona hanini na maria tungiende igacirithie muno makiria ni amu maundu mothe magikwo makoragwo marongoreirio Mukenya na Mukenya niwe tondu nowe waikirie kura tondu nowe urihaga igoti tondu nowe motungata mothe mabatie gukorwo makirongoreria uguo maundu mothe mabatie kurongoreria we Wanjiku na nikio nginya gatiba ya bururi yambagiriria kuga we ithwe twita a Kenya we the people tondu ni ithwe tugituaga matua no ithwe tugatua matua kuringana uria tugaekorwo twikitie thirikari ino kabiro uguo karibuni sana nyambe njigwe woni wanyu tutanamba kurehe ageni itu a muthenya wa umuthi utauku na ngwambĩrĩria na ndũmĩrĩri ya Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a rauga thirikari nĩ heo kahinda irute wĩra ndũngĩhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ na noguo woni wa Mwangangi Musili arauga video na Roma ndiakirwo na thikũ ĩmwe bũrũri-inĩ ũrathiĩ wega however nĩ ingĩenda ũnjĩre nĩ mwena ũrĩkũ ũraigua ũgĩthiĩ wega tutige ku generalize nĩ mwena wa ũrĩmi nĩ wa gĩthomo ni wogima wa mwiri ni wa wonjoria no nyende ungwetere hihi ni ha uraigwa tugatiga kuga ati tukahuthira ati kiugo kimwe bururi ni wathi wega ka bururi ndurathi wega ni mwena uriku no uriku uraigwa ni mwega na ni uriku uraigwa ni urabatara kumurikwo wegega nake mundu gwetwo Kamau kuma iria ndunyu ya Chege thirikari ino no mbeca iraitanga na uhuthiri muru wa mbeca thirikari ino twenayo ndina wigiririki no kuhenia a Kenya na ciraniro itari na bata ucio nake ni John Wairia kuma Kamuka Figoda hakona ndirenda kurikia ndiendaga kuririkana muthenya ucio no kuinyiririka turahinyiririka ni John Muthoga kuma Kia Matheri nake Kanyoro wa Tiburo Kericho County arauga we aranjira kona mbura ni nene muno na akauga hatiri undu arona otiga bei ya thi ya fertilizer ni ngatho muno Kanyoro ndenda kanjira ni ha weuga ndarona undu ngi munene wikitwo tiga kuithio kwa bei ya fertilizer haya nake mundu ugwitwo uyu haguku ogiteri bururi-ini ni uthiete fio tondu na kihoto gia ki
Haya, Paul Mwangi arauga uhoro wa insecurity thiini wa bururi. Thirikari irutete aya uyu ni Kariuki Mucobi wa Gathambi Kirinyaga we aramihe 40%. No nake mundu utananjira ritwa riake ri kendigetu guthome yo ndungata cia Ngai. Haya andu ametumi araiga horo aria meguthiete kuria State House muthenya wa umuthi. Ni ndirona undu munene ikite na ndirameruta mahitia ni undu wa kuraga Gen Z. Ucio nake ni Boniface Kimani Njoroge kuma kundu kuretwo Kawendo. Haya, Kenya benginyie hau no ngucoka ho tondu ni gwenda riu tukorwo tukinyitanira na mutaramu mwa wa maundu moteti na nigetha onake riu tumuhe karamu atumakire miaka 3 honge icio turario horo wacio cio rimi ugima wa mwiri wonjoria ugitiri ihoto cia umundu na mau mangiri na eko mihe max cigana. Wa keri ni turaiguire president akiaria no rume muno horo wa kuhura na ungumania. Hihi hena wendi mwega uroneka thiini wa miario igitwarana na ciiko. Na wa gatatu ni twi thirikari no ya President William Ruto he hindi irakoretwo itari na mbica njega muno gwo kuri muingi. Hihi miaka eno iri ya tigara ri ni atia president agika na nigetha akorwo agitheria mbica yo yake kuri muingi. Reke ndehe Sam Njuguna na nigetha atumenyithanie na mugeni wa witu muthenya wa umuthi. Karibuni sana Sam. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni mwotogu wa atariria thini wa ikereka riri ria keri ria tabarira ya utauku hwaini uyu umuthi ngukorwo ngigikinyitana na muthathauri wa maundu ma kiuteti muthuri ti Ikua wa Mbote. Umuthi tugikimurika miaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Tugikirika thini wa ndereti itu hwaini wa umuthi bwana Ikua ri President William Ruto riu ni arikitie kuhingia miaka 3 kuma riria agigithurirwo mwaka-ini wa 2022 gukinyiria haria turi kwa ihinda riri wathani wake ungiuga utari atia ungitua ni kugereka kabiruri ungitariria atia. Performance yao ithi muno, in English we call it below average. Na muno parameters iria tungirona nacio performance ya president umuthi no turori na maundu maria kana hi programs iria koretwo akianjiriria. Ungirora programs cia keta cia housing, program ino ni yarehire thina muno tondu andu aria makoretwo makirengo igoti riu ni makoretwo makirira muno andu aria metagwo the payroll. Maundu macio mothe woganiria na maundu ma health, maundu megie SHA, andu gukorwo makira mathina maingi muno. Uhoro wigi education gukorwo kirora thini wa maundu megie capitation, gukorwo kirora maundu megie university funding model, maundu maingi megie security for example ni rondi ginya andu makinegana muno ni ro akuhurwo ni itoi guku thini wa CBD ya Nairobi na kundu kuria kungi. Na muno makiria kindu gitwitaga economic status. Mundu uria arekaga ndarahota gwika mionere ya mang'otore ni mikunderu ikunderaga ni undu wa circulation ya mbeca gukorwo ndereka ati. Koguo the performance of this government is below average. Gitugi kimwe thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo ikirire na njira nene ni maingi megie ngirigaca makiria hari ciegie gukikorwo magikirora arimi na gukimahe bataraitha ya thogora wa thi magikiuga ino noyo njira ya gukikurukia thogora wa uturo guku bururi-ini. Hihi ri mwerekero uyu nirona tokinyaniirie kioneki kiu. Fertilizer twambiriirie na gukorwo tukirwo ni twaheo donation na donations icio ni ciacokire igituika nicio cia kinya guko cia subsidy. Uguo ni kumaanisha fertilizer ona ugikorwo andu ni mendeirio ciringi 2,500 kana ciringi 3,500 matanya mayo mari kuheo. In fact iro ringikenda gukwira Njuguna ni atiriri tigani uguni munene muno wa gukorwo ati kindu gigwitwo rainfall kana hihi kimera mbura ya kimera ni ikoretwo very consistent kahinda-ini ka miaka 3 ina tutikoretwo twina kiangazi na tutirahoya tugie. Consistency yo thini ikoretwo iri kuori niyo ikoretwo igiteithia maundu-ini megie gukorwo ati kimera ni kironeka na andu ni marona kindu gia kuria. So in that particular program going forward no njuge program yo ni njega muno igituika maintained yeheranitio no kora na maundu maria mothe tungita bottlenecks. Damathia ya ngukumio ni ikoretwo ihakite ndaka wathani wa President William Ruto miaka-ini yo 3 akoretwo ari wathani-ini. Niki kiremithia kinene
gĩa kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. O tũrĩa ũĩ nĩ atĩ thamaki ona ĩngĩtua kũbutha ĩragwo yanjagĩrĩria na kĩongo. Nĩguo. Ũngĩkorwo biũ nĩ ũramenya wega mũno we nĩwe mũtongoria wa bũrũri na nĩ ũgũcoka ũrũgame uge kwĩna corruption kũrĩa we ũtũraga ũkwĩkũagĩrwo kana hihi ona worotagwo na kĩara atĩ nĩ ũthiĩte kũngumia andũ acio nĩgetha makũhingĩrie maũndũ marĩa marenda kũhingio. It is clearly showing that other than that ũraria maũndũ macio ndũminĩte na ngoro, ũndũ ũcio ndũtuĩte na ngoro. Na mũno mũno reke nyambe ngwĩre Njũgũna, if you look at the independence of our institutions kana hihi institutions iria cikoretwo ihetwo ũigĩrĩrĩki mũno makĩria wa kũrũana na maũndũ megiĩ ngukumio, institution ta EACC, ODPP, DCI ona judiciary, angĩkorwo gũtirĩ na independence ya institution ici gũtirĩ hĩndĩ tũkahota kũrũa na ungumania. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩgwatĩra wathani ndagakorwo we mwene ambĩte kuonania na ciĩko ciake. Oroho wathani wa President William Ruto rĩ otigagia ndamathia ya ngukumio, ciĩko ciĩgiĩ wagarari wa ihoto cia ũmũndũ onacio nĩ ikoretwo ihakĩte wathani wake ndaka. Hihi maũndũ maya marahutia atĩa wathani wake rĩrĩa gĩkirie gũgĩtiriha ikereka rĩa mbere rĩa wathani? Na maũndũ macio nĩ maturire aciari na njĩra nene mũno, na nĩyo ingĩkwĩra it was the start of erosion ya maũndũ megiĩ trust, kana hihi andũ gũtrust atĩ mũndũ ũgwĩtwo president nĩ akoretwo akĩrũĩrĩra kana hihi akĩnyitĩra ihoto cia ũmũndũ. No ningĩ ũngĩrora rĩ, there is also still a lot of confusion on compensation. Tũtiroiga atĩ compensation ĩngĩkwo rĩ atĩ hihi muoyo ũcio nĩ ũkũrĩka, tondũ muoyo ndũngĩgũrwo na mbeca, no nĩ ũkũhonia mĩtunda, nĩ ũkũhonia ngoro iria iritũhĩte. No nyingĩ mũno makĩria ona silence ya mũnene wa bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ extrajudicial killings iria irathiĩ na mbere o mũthenya o mũthenya, gũkorwo atĩ ndaronania mũno na kinyi atĩ nĩ ararũana kana hihi nĩ arahĩtana na ndeto ĩyo, no ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩaffect thĩinĩ wa trust. Nĩ ngatho mũno makĩria Bwana Ikua wa Mbote nĩ ũndũ wa ihinda rĩa kũgũ wa ceceni Inooro FM. Ĩndĩ tũtanaumĩra rĩ ndweke nguhe kanya uge kiugo kĩa mũthia. Ũhoro wĩgiĩ trust kana hihi ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkio nĩ andũ ndũngĩhota kũgũra na mbeca, no wĩkiririe ũguo ciĩko ciaku cioneke gũcenjia gwacio, tondũ ona gwakĩoneka ona Saũlũ nĩ athire agĩkĩhonoka agĩtuĩka Paũlũ. Thengiũ mũno Njũgũna na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ ngatho. Fidelis Wang'ang'ani wa Gĩkĩigua, ũcio nĩ mũthuri ti Ikua wa Mbote, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na wa Gĩkĩigua nĩ agĩtũteithĩrĩria ona gũkĩona wathani wa President William Ruto na muonere wa ritho rĩa kĩũteti. Na niĩ ndirĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam mwena mũthuri ti Ikua wa Mbote, na nĩ twakĩigua gĩthimi na score ĩrĩa mũthuri ũcio agĩkorwo akĩhe thirikari ya President Ruto. President apewe amani atimize ahadi zake. Ucio nĩ Mama Gĩthua ekũrĩa Limuru. Niĩ ndirona ũndũ mũnene akinyanĩirie. Kutoka Molo, kitu inatusumbua ni SHA, heri hawangetoa NHF na Linda Mama. Haya, thank you. Ufisadi huko na shule hakuna pesa. Na ngwĩciria ũhoro wa ungumania nĩguo ũkoretwo wĩ kĩronda kĩnene, tondũ na mũthuri ti Mbote atwĩra tarĩu program ya ũrĩmi ĩrĩa thirikari ĩkoretwo nayo nĩ njega mũno, no thĩna ũkaga rĩrĩa program ta icio ciakorwo cikĩingĩrĩrwo nĩ ungumania, noguo mbeca iria ikurongoreirio tabarĩra na igakorwo ikierekerio handũ hangĩ. Asante sana. Rĩu rĩ reke tũthi kũrĩa Kĩrĩnyaga, na nĩtũĩ Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwaheire President William Ruto kura na njĩra nene mũno, na nĩ njuhe maũndũ marĩa merĩirwo na nĩgetha mamuhe kura iria mamuheire. Tũkwenda kũmenya gũkinyĩria haha rĩ ciĩranĩro iria merĩirwo marĩ ta andũ a Kĩrĩnyaga rĩ ihingĩtio nginya ha, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo makĩmũrĩkwo. Karibu sana Johnson Mũrĩithi. Ndakũnyita na njĩra ĩrĩa agĩrĩire Fidelis Wankuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo akorwo gũtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrora thirikari ya Kenya Kwanza ĩrutĩte wĩra. Ndĩna ageni marĩa megũkorwo makĩgwetarĩtwa na makorwo makĩnjĩra kana thirikari nĩ marona ĩrutĩte wĩra. Kwa marĩtwa wĩtagwo atĩa na kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩingĩra mĩaka ĩyo mĩthatũ mĩthiru na akiuga nĩ gũkorwo akĩgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Ũrona atĩa ngarama ya mũtũrĩre kwa marĩtwa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Wainaina wa Kĩrũhĩ wa Wainaina, great son of a detainee Kĩrũhĩ Wainaina arĩa moheirwo manyani na magĩũka gũkũ mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga county. Ngarama ya mũtũrĩre ona nĩ ĩkoritũhĩte mũno, tondũ ũngĩũrũra taũni ciothe thaa ici
andu marendia matumbo na nyama imwe ona ndirame kuria irauma tondu mundu aretho kiria angeendia tondu kuria muhuko ciringi atwikaga ni guthi kwa mwananchi wa kawaida gutire turacoka turahenio ati fertilizer ni kureho subsidize ndirakwira fertilizer irehagwo wrong time tariu tukihanda gutirari fertilizer icio twerirwo ndio kuria ciatwarirwo bamarita njitagwa Njogu Philip na ndi muikari wa guku Kirinyaga bibinda riu twakuretwo na thirikari ino yatwirite ni gatuguithiria ngarama ya muturire no tha ici muturire we iguru muno kindu tariu ona wina kabikibiki gaku ndungibota gucenjia ugure keru tondu tene twaiguraga 110 tha ici iruma 200 riu ona nika ithiete ndambo ni atia ongiririkana uria president yugire ne gwikira na ni atia ongiririkana uria president yugire ne gwikira ndana gwikira na ni uri kwa kubingairie kwa maritwa njitwa Councillor John Munene ndi muikari wa Mwea ndi murimi wa mucere ithuĩ president yathiũrũrũkaga deputy president wa Uhuru wa Kenyatta ni atwirite angĩkĩingira gĩtĩ-inĩ ni agatuthondekera ndemu itũ ya Thiba Dam ni kararama ni agatuthondekera mitaro ya guikurukia mai nginya kuria turimaga mucere guku Mwea no ndari arikia kubinga mitaro etire ya bingurwo ni atwirite ni tukaribaga mai arugamite bara ba maina agatwira mai tukaribaga 2,500 bandu ba 5,000 ciro turagwo igoti-inĩ ona ndũrĩ wathira koguo ciĩranĩro iria president atwĩrĩire tũrĩ andũ amwe itire cia binga ciĩra nĩ ugĩte mũcere nĩ ũkambatĩra mbei kuma ciringi 85 wambate ũrĩa Uhuru wa Kenyatta atigĩte bandu ba mũcere kwambatĩra nĩ kũgũra gwĩire mbei koguo president nĩ atũbenetie tũrĩ andũ amwe ni kare gundu kare kũngĩenda president akorwo akĩvingia mĩaka ĩyo ĩrĩa atigarĩtie Wambarĩtwo njĩtagwo Mheshimiwa Pius Njogu kaundu kara ndingienda president yeke ni gutubuthiria ngarama ya muturire angorwo ni tandu mamwe atuthondekere uboro wa mucere na atige kurete ucio anja barabara citu gwithukite etikire gututhondekera niguo tukumiria mucere wega thibitari wathi ti ndawa maundu maria mothe atwiriire nginya uboro wa taitu cia mai kana andu gutika undu tuonete koguo ni tungimwira uri aria atiage ciugo ciake Okay. Kuna reform thirikari yambĩrĩirie na makĩria mwena wa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa nyũmba, nginyagia ũhoro wa ũrĩmi. Ũngiuga atĩa? Reform icio ciothe nĩ cia mabeni matheri tondu ndokĩte kũria mwananchi wa kawaida tondu ũngĩenda gwĩka atĩ kaũndũ amba ũrie ene mangĩenda gwĩkĩrwo atĩa nĩguo makũbe anja. Thibitarĩ, ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ingiuga reforms icio ciothe irathondekwo nĩ thirikari nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina kũrĩa mbeca citũ iria tũrerwo gũtirĩ na nĩ tũrona kwĩna mabeni maingĩ mũno marathiĩ thirikari-inĩ tondu tarĩu president atwĩrĩte mũtũrĩre mũndũ ikare na cost yake yani mũndũ anyibie mabũthĩro make nawe nĩ karongerera ũndũ ũcio nĩ tũrona no kamaretha njĩra ya kũrĩa mbeca citũ. Okay, ungiuga ta tukĩrĩkia mũrĩithi no njugire thirikari itikire maundu maria mothe atwiriire itue gutuika ciĩranĩro cia mbunuasi maundu aria matwirire na meke niguo tuone na ciĩko. Asante no akĩigua Fidelis acio nĩ aikari ya kaunti ya Kirinyaga makĩitũra reke ngocokere mwana kũjega studio kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Asante kenginyi hau onani na njokerie ngatho arĩa othe makorwo makinyitanĩra nani hwainĩ wa ũmũthĩ hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya ũtaũku ya kiumia gĩkĩ ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩa ndĩkĩtwa mohoro arĩa makinyaniria tabarĩra ya ũmũthĩ Sam Njugu na Johnson Mũrĩithi ona Joeli kũrĩa mwena wa Moro. Producer wako hwainĩ wa ũmũthĩ auma mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina aka Baba Shiko. Rĩu mwaro ũyũ ngũnengereria referee mwenyewe agũterebe hau hangĩ. Have a good evening. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.